Twabararie moko maitu iguru tucokerie Mwathani ngatho na Lucy Wangũnjiri agĩkũihũrĩra itaha rĩa muoyo. Because it's bring me well, napenda Kameme, ha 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 ha, gaigwa atagati, nasikia watangazaji wa Kameme, nasikia Kameme ndio mitambo, wa kama Sunday, fungulia Kameme Kayoka Mwige, tasikia mahubiri ya Evangelist Lucy Wangũnjiri hapo katika kuanzia 6 mpaka saa 4 za asubuhi. Nafurahia sana juu ya Kameme Kayoka Mwige. Asante sana. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili nani kama wewe, nani kama wewe.
tulilopewa. Linaokoa jina, linabariki jina, jina la Yesu, jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina tulilopewa. Kweli lina nguvu jina, linadumisha jina, jina la Yesu, jina tulilopewa. Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, na ushindi ungetoka wapi? Kama sio damu yako Yesu. Tiga nĩ tha ciaku mũthamaki mũnene Ngai, ona tiga nĩ thakame ya Jesu Kristo, ũhotani wakwa niĩ ndungata yaku ya mũndũ anja, ũhotani wa mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ ũngĩkiumĩte kũ? Tiga nĩ tha ciaku mũnene wa nene, tiga nĩ hinya waku Ngai kĩhoti, tiga nĩ gĩcoka gĩaku we wĩ igũrũ mũno, tiga nĩ guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya mũno na ti kwanju, tiga nĩ wĩhokeku waku wa tene na tene. Tungekuwa wapi sisi watu wako Jehova? No rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mweri wa kenda, mwaka wa 2019, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũnene waku, ndakwĩnyihĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ mũmbi wa thĩ na igũrũ, oya ũgooci, oya gĩtĩo, oya gwĩkĩrĩrwo. Kama sio upendo wako, kama sio nguvu zako, kama sio ukuu wako Jehova, tungekuwa wapi sisi? Ushindi wetu ungekuwa wapi? Lakini umetutunukia wema wako Jehova. Oya ũgooci, gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo, nĩ ũtũkinyĩirie wega waku mũthamaki mwega. Rĩĩtwa rĩaku Ngai wa ngai ciothe rĩrogocwo. Kora masakasa na masokoto. Sokoto baba baba sokoto. Baba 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 shaka mahandere. Tigane ciĩranĩro ciaku cia mana gũtũũra, tigane wega na ũtugi waku Mwathani, tũngĩkĩrĩ kũ ithuĩ? Oya ngatho, gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo, nĩ tondũ ũndũ ũrĩa watũmire ũtũmaga andũ moranwo nawe mũno nĩ rĩrĩa andũ maga kũ acknowledge ũnene waku na hinya waku. He na masa
Hindiri andu maga gutambura ati maundu maria marakena nimo, maundu maria marakeneruka nimo, ati mekeirwo ni Ngai. Hindiri andu maga gutambura wihokeku wa Jehova, hindiri andu maga gutambura tha cia Jehova, andu moranagwo nawe ni tondu kiambiriria kia andu kuranwo na Ngai ni riria gwakinyire handu makiona ta mangiikaria Ngai atariho. Kiambiriria kia andu kuranwo na Ngai ni riria maigire Ngai kando makiona ta mena hinya wao wa gwituria. Rucini rũmũthĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ anja Lucy Wangũnjiri nyitanĩire na thikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ na irĩtu ĩrĩ ũndeheire studio rũcini rũmũthĩ, Shiro na Sophie, twakunyitanĩra ithuothe kuga atĩrĩrĩ, tiga nĩ tha ciaku, tiga nĩ wega waku, tiga nĩ ũnene waku, tũtingĩrĩ ho. Twagũtĩĩa na twakwambararia, kama sio wewe Jehova tungekuwa wapi sisi? Be thou glorified. Nani kama wewe, Nani kama wewe, hakuna mwingine Baba kama wewe, kama wewe, Gutirio ngiringithanio nawe munene wa anene, gutirio ngiringithanio nawe mumbi wa thĩ na igũrũ, gutire hinya ta waku. Nikio rũcini rwa ũmũthĩ arĩ rũcini rwa mweri ĩmwe wa kenda tuinamirira gukwira atiriri kuria tumite ni wega, ni tha ciaku itũrũĩrĩire, kuria tugereire na maria makoretwo ho mweri wa kanana wothe gutobora. It is just because of you. Tuoka gukwira ni wega, ukorwo twina hinya rũcini rwa ũmũthĩ, twi kundu gutiganite twakwira ni wega. Muthingu ndũmwe njũĩ ũranjĩrire ndangathe mweri wa gwĩtĩkĩrĩka, mweri wa favor, ni tondu namba kenda ĩrĩ starting over, ni kwambĩrĩria rĩngĩ Mwathani. Ũratwĩra mweri namba 8 Mwathani, it is a new beginning, no ratuhe kĩambĩrĩria kĩerũ mweri ũcio ũrahĩtũkire. And now we are taking off, we are taking off, we are starting over, ni kwambĩrĩria tũrambĩrĩria rĩngĩ. Atwĩra atĩrĩrĩ Mwathani, twarie cia gwĩtĩkĩrĩka, Roho waku Mũtheru agĩtwarĩria cia gwĩtĩkĩrĩka, nĩ twakwĩnyihĩria twakwambararia, nĩ tondũ ũndũ wa mbere tũĩ nĩ atĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka twĩtĩkĩrĩkĩte harĩ we, nĩkĩo tũrĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wa ngai ciothe, oya ngumo na ũgooci, gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo, nĩ ngenetio nĩwe. Jina la Yesu, jina tulivu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amen and amen. Nĩ kũrĩ maroho na mahinya ma mũcukani mathiaga kũgeria gũthũkangia mĩbango ĩbangĩtwo nĩ andũ mehokete Ngai. Nĩ kũrĩ ndaimono cikagio igatũmwo, imwe irĩ hinya mũno tondũ tarĩu harĩa nginyĩte ndũmagĩrwo iria nditũ mũno, iria bouncers. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩhetwo hinya na wathani nĩ Jehova Ngai ũrĩa wanyũmbire na akĩhonokia. Nĩ Ngai ũyũ ndungatagĩra, ngaheo hinya na wathani igũrũ rĩa mahinya mothe ma mũcukani. Noguo kũhana mũtũrĩre-inĩ waku mũthikĩrĩria wa kameme. Wewe tĩkĩrire Kristo Jesu, you've been clothed with the power. Hallelujah. Ũiyũrĩrĩirwo na hinya thĩinĩ wa ngoro yaku. Koguo nĩ tũnyitanĩre ithuothe twatangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twarĩria maroho tondũ marĩ matũ, twarĩria mahinya mothe ma ngoma tondũ nĩ marĩ matũ, roho wothe wa witchcraft, roho wothe wa ũgo, roho wothe wa ũragũri, roho wothe wa kũharũrũkia mũndũ thĩ, roho wothe wa
kugiria andu manyite kiugo kia Ngai, roho wa gutuma andu matukanirwo, roho wa gutuma andu mamene kiugo kia Ngai na ndungata cia Ngai. Ni ndaukirira thiini wa ritwa ria Jesu, ni ndaukiria riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutire mugambo ungiaria wiguike o tiga mugambo wa Kristo Jesu. Gutire hinya ugutake over o tiga hinya wa Ngai uria turaga muoyo. Na riu ndandikire thiini wa kaunti 47 na ndandikire thiini wa aria mututhikagiriria muri nja wa bururi wa Kenya, Africa kundu gutiganite, muri Asia, muri kundu gugwitwa Europe, muri America, muri Australia. Ndatangatha ndoiga atiriri all over America, hinya wa Ngai niguo ratake over. Tha cia Jehova cia in total control, na ihinda ria gwitikirikana rikinyite. Ngai wakwa na mwathi wakwa, take your place and be God. Riu tuika Ngai ika maundu maria tu matangikwo ni mundu, maria mekagwo niwe Jehova. Wionanie ni ndakoinamirira ni undu ni ngoretwo handu nawe, na ni unjariirie rita ria keri muthamaki mwega. I am here to adore you. Riu ambiriria Ngai wakwa guthamaka wike maundu manene, gutire Ngai uhana tawe. Ndaria kuhona kuri andu arwaru muthikiririe, ndaria kugia na hinya mweru wa ngoro na meciria, ndaria guorio thiini wa ngoro citu na meciria maitu, ndaria ugitiri thiini wa barabara na meciria-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehovah, you reign, take over. Era bakakaka remokoto shekete in Jesus mighty name. Baba ni muthamaki na nie ndi mwana wake, na irigitha thire ho riria ndukitie. Baba we muthamaki na nie ndi mwana waku, na irigitha thire ho riria ndukitie. Onire kwagiriire ukihe wako gwaku, gituika wa gwitanio na muthamaki. Ndire na ndu ingikwira no ngwirire ni wega Ngai wakwa nduria hariwe. Ndire na ndu ingikwira wadeire gwaka meme, uhuthirage mwathani ugocithie muruguo. Ni wega ni ciama nene wanaringo kihuthira, ni wega ni mario gwika umuthi uyu Ngai. Ni ndagutia Ngai, ni kundwara lebwenge, ndaria andu aku magie thayu tondu wi Ngai. Oyo goci mwathani gwikirirwo na gutio, gutire Ngai ungihana nawe. Ndire na ndu ingikwira no njugire ni wega Ngai wakwa nduria hariwe. Take your place and reign, O God. Hinya na wathani ni ciaku, gitio na gwikirirwo ni ciaku muthamaki mwega. Just be God as we continue. Program ino ni ya gugutugiria, program ino ni ya gukwambararia, ikamaria matekagwo ni mundu, gocithia muruguo gutuguothe guthikiriirie. I declare favor multiplied. Ritwa-ini itheru ria Kristo twahoya twacokia ngatho, reke tuge ameni. Ari thinacara na ndagika 34. Mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Panadol Extra riu ina Optizorb, utaramu wa kiriu uria utumaga kaingira mwiri-ini na ihenya, uguo kuhoreria ruo na ihenya. Panadol Extra ina dawa maita 3 makiria ya kuhoreria ruo ndagika cia mbere 30 riria uramibatara muno. Ruo rungiingiha ona ndagitari. Mwaka ũyũ wa 2019 nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Done so much for me, I cannot tell it all. Na nĩkĩo kameme kayo ka mwenge Kameme TV manyitane na Forever Young Entertainment marakunyita ũgeni thĩinĩ wa the Mega Nyeri County Live Concert.
Korea Karatina Railway Grounds mweri mwe September. Okoko Diorwebone Shirowa GP Lois Kim Samido Ben Githai Wakafura Joseph Nele Wamami Nagi igongona ririrogamirĩirwo nĩ Pentamabati, The Haberland Limited, Trans Driving School, Seba King Mayflower, Jordan College of Technology, Xenex Animal Feeds, Omega Hotel Karatina, Cascade Institute of Hospitality, Fine Tune School of Music, Deakin College, Taifa Sacco, near the Mega Nyeri County Live Concert, September mwe, Korea Karatina Railway Grounds. Igongona nĩ rĩkamemelekia moja kwa moja nĩ Kameme FM na Kameme TV. Kuingira nĩ free. O mũthenya wa Sunday, Jumapili, thaa nginya thaa mũgwanja. Cemania na timu ĩhotanĩire John Wahianyo na DJ magĩkũnengereria ndigitho ya kĩgoco. Narĩo Sunday ĩno, cemania na John Wahianyo na DJ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Karatina Railway Grounds. Nĩ ndigitho ya kĩgoco Sunday ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma Karatina Railway Grounds thĩinĩ wa the Mega Nyeri County Live Concert ũhĩtũkĩra Kameme Action Station. Madam, muda ni huyo. Sio kunegera ngiripote cie deposit. Ni sawa sawa. Aya, nisi ni pesa haja na ya ndiraigua. Niro noreshi thaka. Utahutia haha hela kirugo Kenya. Aya. Ive ndo igwe to nginya urore. Riu taroro theri-ini. Niro na mutwe wa muruti. Na ritwa CBK. Aya, mari roneka wega ai. Riu garura noti urore raini. Urona ki? Ndirona rangi wa red na green na ngona marangi ma mukunga mbura. Aya, kaera ka. Bengi ya CBK rĩu nĩ marugũrĩtie noti njerũ ya kĩrĩu. Noti ici nĩ njĩtĩkĩrĩku gũtũmĩka handũ hothe biacara-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Noti ya 1000 ĩrĩa ngũrũ ĩkũhũthĩka o nginyagia tarĩki 30 Septemba, na thutha ũcio ndĩgakorwo ĩ mbeca rĩngĩ. Cenjia noti ĩyo ngũrũ bengi-inĩ o yothe hakuhĩ nawe mbere ya tarĩki 1 Oktoba. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ CBK. Yes, Wakameme Kayoka mwige muthenya wa kiumia rucine. Good morning, ladies and gentlemen, my fellow Christians. Haria hothe muthikiriirie Kameme Kayoka mwige muthenya uyu mwega. This is the first day of September. Ithiitha cia Ngai itikiri nyingi. Muthenya wa mbere wa mweri wa kenda 2019. Twirigaine onawe. Twirigaine gatene. No tha cia Ngai gakorwo iguru ritu na maundu makorwo mari mega. Mweri 18 wa August ndari na kiambiriria kingi kieru. Maundu maingĩ mũno manahanĩka kũrĩ niĩ ndĩta Lucy wa Ngũnjiri mweri wa kanana. Maingĩ mũno makĩria. Na mweri ũyũ ndina ũcio ũrahĩtũkire ndinatigĩrĩrwo. So it was a great day. It was a great day. Ndingĩahotire gũka ngĩharĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Mĩaka 20 yo memerekio ũyũ wa gũthaithaga Jehova gwa Kameme Kayoka mwige on Sunday morning. Aya, oho mĩaka 13 ya huduma ĩtagwo Prayers Beyond Boundaries Ministries. Mĩaka 6 ya kanitha twambĩrĩirie na oho kuruguria Lucy wa Ngũnjiri Transformation and Vocation Center. Maundu macio makĩrĩ maingĩ mũno nĩ ndaremirwo nĩ kũroka rũcinĩ rwa tene no ngacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa Wanjiko wa Ngure cikulijaribu. Oh my God, you can bless na niĩ ngĩigua wega ona niĩ ũrĩa nduĩkaga kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa aingĩ igũrũ rĩa arĩa mahoire na arĩa othe marũgamĩte na niĩ mahoya-inĩ na arĩa tũretĩkia maũndũ manene mekĩke. Anake aitũ magĩcoka back to us, airĩtu aitũ magĩũka back to us, maũndũ magĩcenjia thĩinĩ wa bũrũri. Ngoiga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Sunday 25th ndiarĩ hamwe na inyuĩ. Actually nimekuwa mbali sana. Ngacokia ngatho mũno kũrĩ baruthi wa kĩrĩgĩrĩro wa mũciĩ wa Kenyari. Nĩ arũgamirie gĩikaro gĩkĩ no tũrehagĩre first service ĩno nĩ second service na agĩkorwo anyitĩrĩire mwaro wa Itaha arĩa muoyo. It was so good, so good, so good. Na rĩu maũndũ magathiĩ na mbere na kwagĩra. Ũmũthĩ arĩ Sunday ya mbere ya mweri wa kenda.
nä tå rä kä tie first service na rä u twä thä inä wa second service nayo third service ngamenyithio nä wahianyå atä ä gå korwo kå rä a Karatina. This is amazing, amazing. Mwena wa Nyeri awatä rä rä andå a Nyeri, are you set for this? Haria hothe thikiririe kameme kau ka muingi wi Kenya na nja ya Kenya, ndamburukiria guoko ungeithie, ndamburukiria tu oro uguo, ndamburukiria ciana ciakwa, ndamburukiria igoko, andu akwa ndamburukiria igoko, ni ndimwendete muno. Daniel generation ndamburukiria igoko, Ngai aromutugana mwike wega. I've missed you so much. Rucini rwega rwa gutwarana hamwe na Jehova. Hindi ria njiriga mitambo-ini twaragia kana topic itu yari thimu itu, na niyo topic yari emotional intelligence. Na ndagire ibuku ringi ria kuhota gutaukwo ni emotional intelligence of Jesus Christ, we Jesu Kristo uria hotaga kuramata meciria make, maundu make, feelings yake muhuro ario ata Ngai na ario ta mundu. Na maundu macio manini ri gukorwo gitukania namo thiini wa the new topic, mwathani arenda tuhote gutaukwo ni kindu gitagwo favor, tondu manatukanirwo muno aingi na ndukambiririe ku Google na gutwiria ni atia aba uthikiriria arafu nyo guthi ku Google later. No nduria mwega ni kumba kwira Jehova aguteithie ndagetha nduka Google the wrong thing. Nowadays kuri maundu maingi muno me thiini wa computer internet-ini, no ni kwenda tutwarane twi hamwe tukigitaukwo ni kindu gitagwo gwitikirika. But first things first, ndaroka rucini rwa muthi gwikira kiugo kingenetie muno. Thaburi 77 muhari wa 14, Psalm 77, aria maroraga thiini wa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri official page, na official into brackets. Evangelist Lucy wa Ngũnjiri official page, na turendo tumenyagirire muno icio karora wega biu na ndu gakorwo wi kundu gwa karia nime. Haya, Evangelist Lucy wa Ngũnjiri official page, we are live on Facebook to the glory of God. Hena mundu ra complain akanjira turatinia nyimbo nikitithwe ni right ya gukorwo na nyimbo icio tukicimemerekia na kuu tutari, koguo ugakorwo ni uraruigua ndagika ino, no after that ringi rumwokaga kuruigua, no ni turageria ndina ngero itawo ciro wa digital ni rageria kundeithia. But now listen to this, ladies and gentlemen, in all humility. Thaburi 77 muhari wa 14 uroiga atiriri, we niwe Murungu uria uringaga ciama, wonanagia uhoti waku kuri nduriri. We niwe Murungu uria uringaga ciama. You are God that works wonders. You are God that performs miracles. Wewe ndiye Mungu unatenda miujiza, ati wonanagia uhoti waku kuri nduriri ciothe. Jehova onanagia uhoti wake kuri nduriri ciothe. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. We niwe Ngai witu uria wonanagia uhoti wake kuri nduriri ciothe. Na kio kiugo kiria gigututongoria umuthi thutha wa gutaukwo ati niwe Ngai uria wonanagia uhoti wake, na niwe ugutuonia uhoti ucio. Already uhoti ucio ni released. Ngai uyu agika maundu manene. Reke nguthomere kiugo kingi. Na kio kiugo kingi guguthomera ni githiini wa Thaburi 124. If the Lord had not been on our side, mo Kenya wothe undegeire gutu wi bururi wa Kenya na wija. As I continue waving you, ni gukena ni inyuĩ mutaranyona mwi matura matiganite thiini wa bururi witu. Maitho ma ngoro tu ni manyone, mumenye ni ndimuhoire na ni njui ni muhoyagirwo nani uria ndireigua na njui meniombea. No andu itu Jehova aroiga atiriri, tumwihoke ekaga maundu manene kuri nduriri. Na riu rucini rwa umuthi Thaburi 124, korwo Jehova ndakoretwo ari mwena witu ri, Isiraeli ni makiuge uguo. Korwo Jehova ndari mwena witu ri, riria andu matutharĩkĩire ri, ni mangiatumeririe turi muoyo. Riria marakara mao maririmbukire ri, muiyuro wa mai ni ungiatuhobanĩirie tuhumbwo ni nditi ya mai macio. Mai macio mathereraga na hinya muno, ni mangiatuthereirie. We Jehova arogocwo, owe utaturekereirie tutambũrangwo ni magego mao. Ati Isiraeli tene riuge, ni Isiraeli riarutaga uira
wakuria marutitwo ni Ngai no ria mahotanirwo ni Jehova. If the Lord had not been on our side, let Israel say. No rucini no umuthi ithuĩ tũkũrũgama ta Isiraeli. If the Lord had not been on our side, let Kenyans say. Korwo Jehova ndakoretwo arĩ mwena witũ rĩ, Kenya taugai. Korwo Jehova ndatũnyitĩrĩire mweri ũcio wenana. Korwo Jehova ndanyitĩrĩire mũciĩ waku na marĩa mũragereire. Korwo Jehova ndakũnyitĩrĩire na rĩu ndagĩka ĩno ũreharĩria gũtwara ciana thukuru rũciũ. Korwo Jehova ndakoretwo mwena witũ atunjia a bũrũri wa Kenya. Rĩrĩa hunjia tũcokanĩrĩirwo tũkamenwo kũmwe tũgaikio kĩondo kĩmwe tũkerwo tondũ mũhunjia ũyũ nĩareka ũũ na ũũ nĩareka ũũ, ithuothe tũkaga gũtĩo tũkoneka tũrĩ ahunjia hatarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrũgamagĩrĩra Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. We represent the King of Universe. But listen to me, great servants of God. Inyuĩ mũthikagĩrĩria ithaa rĩrĩa thinacara na rĩa thaa ĩmwe. Korwo Jehova ndakoretwo arĩ mwena witũ tũrĩ ahunjia rĩ. Korwo Jehova ndakoretwo arĩ mwena witũ tũrĩ andũ a kanitha rĩ. Korwo Jehova ndakoretwo arĩ mwena witũ tũrĩ athikĩrĩria kameme rĩ. Thikĩrĩria kameme tene tũkiuge ũguo. Korwo Jehova ndarĩ mwena witũ. Hĩndĩ ĩrĩa twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ, hĩndĩ ĩrĩa tũragereire maũndũ maritũ, tũngĩrĩkũ? If the Lord had not been on our side, when people attacked us, hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ, tũngĩrĩkũ? Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, as we understand favor, tũkĩgeria gũtaũkwo nĩ gwĩtĩkĩrĩka, unmerited favor, ũndũ ũyũ tũtekĩte nĩgetha tũqualify kũwĩgwatĩra, no nĩ tũwĩgwatĩire. Tũgatũgĩria Ngai wa Ngai ciothe, tondũ tiga nĩ tha ciake, tiga nĩ ũnene wake, tiga nĩ hinya wake, tũtingĩrĩ ũrĩa tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ thinacara na ndagĩka 46. And now, great ladies and gentlemen, my fellow Kenyans, tũinamĩrĩre Ngai witũ tũmwĩre Ngai ũcio mwĩhokeku ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũcio mwĩhokeku ndĩmwendete, Ngai ũcio mwĩhokeku ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũcio mwĩhokeku ndĩmwendete, Ngai ũcio mwĩhokeku ndĩmwendete, Ngai ũcio mwĩhokeku ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ndamũheire ũnini wakwa nĩ kũmwenda, ngĩmũhe ũtũũro wakwa nĩ kũmwenda, na nĩ ngũmũtũũrĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũcio mwĩhokeku ndĩmwendete, Ngai ũcio mwĩhokeku ndĩmwendete, Ngai ũcio mwĩhokeku ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. You are tuned to Kameme Kayo Ka Mũingĩ. Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Oigire nĩwe Oliva na Omega, na ũguo noguo gũtariĩ gacenjetie, nĩwe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Kameme Kayo Ka Mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ, nĩkuo tũkenjerwo mbui. Ngai ũcio
ucio wanyendire ndimwendete Ngai ucio wanyendire ndimwendete Ngai ucio wanyendire ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Ngai ucio wanyendire ndimwendete Ngai ucio wanyendire ndimwendete Ngai ucio wanyendire ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Ngai ucio wanyendire ndimwendete Ngai ucio wanyendire ndimwendete Ngai ucio wanyendire ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Ngai ucio wanyendire ndimwendete Ngai ucio wanyendire ndimwendete Ngai ucio wanyendire ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Gutura ndimuinagira nikumwenda Gutura ndimuinagira nikumwenda Gutura ndimuinagira nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Gutura ndimuinagira nikumwenda Gutura ndimuinagira nikumwenda Gutura ndimuinagira nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Gutura ndimuinagira nikumwenda Gutura ndimuinagira nikumwenda Ngai ucio mwihokeku ndimwendete na ngoro yakwa ikamwenda nikio ndimuinagira nikio ndimwendete nikio ngumuturira ni undu wa kumwenda ritwa riake rirogocwo. Ladies and gentlemen, my fellow Christians, my fellow Kenyans, understanding the favor of God, kuhota gutaukwo ni horo wigie gwitikirika. Tukwambiriria hawa ngojiri gikeno kia miturire itu giukaga riria twatiga gu complain, twatiga guteta, kunuguna ni undu wa maundu maria maritu matuthiururukiirie na twambiriria gucokia ngatho ni undu wa maundu maria maritu matatukorire thiini wa miturire itu. Wangojiri, put that again, bring that home mami. Haya, ati gikeno kia miturire itu kiria tukugia nakio na kiria twagirwo ni gutura turi nakio tondu ni kirekererie kuhitukira wira wa mutharaba. Gikeno kiria kiu wiriragiria tukinira Ngai ucio mwihokeku giukaga thiini wa miturire itu wakwa na waku hindi ria twatiga kunuguna twarora maria matuthiururukiirie me maritu. Mwathani school fees, mwathani maundu maya, mwathani mwiri uyu, mwathani muci uyu. Hindi ria twatiga kunuguna ni maundu maria maritu matuthiururukiirie na twambiriria gutara kirathimo ni maundu maria maritu matatukorire. Happiness comes when we stop complaining about the troubles we have and we offer thanks to God for the troubles we do not have. Hindi ria twambiriria kwira mwathani atiriri tiga wari mwena wakwa kindwirira riria wambia gutara kaundu kega Ngai agwikiire indi gitanda-ini thibitari no Ngai ni ahete mucii ni ahete andu akundora kuri na andu matari akundora. Mwathani ndiri na school fees no ni ngugucokeria ngatho tondu ni ndi mwana uthiaga thukuru. Mwathani ndirihite nyumba no ni ngugucokeria ngatho tondu mweri ucio ungi ni ndarihite. Mwathani ndina maundu maya na maya ndire na wira no ni ngugucokeria ngatho tondu ndina moko meri. Hindi ria twatiga kurora maundu maria matarathie na mbere wega around us twambiriria kwira Ngai ni wega ni maria ekite. Happiness comes when we stop complaining about the troubles we have and we offer thanks for all the troubles we don't have. Tukambia kwira Jehova ni thank you. Ladies and gentlemen, rucini rwa umuthi favor gwitikirika. Gwitikirika niki? Gwitikirika ri na nituguthoma Roma 5 kuma 1 thutha wa kuriha bill. Gwitikirika ri ni undu umanaga na kuri Ngai. Ni hinya wa Ngai wa kugarurania maundu thiini wa miturire itu.
favor gwetekereka nä rä hinya wa kä-å-ngai munene muno, supernatural influence ya ngai ĩrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa mĩtũrĩre itũ ĩrakontrolwo supernaturally nĩ ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. When we have supernatural influence thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ĩtagwo favor, divine favor. Now tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo, are you favored of God? What are the qualifications? Wewe mwĩtĩkĩrĩku kũrĩ Ngai. Ũngĩka atĩa wĩtĩkĩrĩke kũrĩ Ngai? Ikara mĩtambo-inĩ. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Maũndũ magĩrĩte kwagĩra. Itigarĩtie ndagĩka 7 irũgame thaa 1. Ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology, Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana Ucio mwĩhokeku ndĩmwendete, Ngai ucio mwĩhokeku ndĩmwendete, Ngai ucio mwĩhokeku ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ucio mwĩhokeku ndĩmwendete, Ngai ucio mwĩhokeku ndĩmwendete, Ngai ucio mwĩhokeku ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ndamuheire Agereire Mwathani nĩ wa
ushokerera wagereire mwathani nĩ wagereire. Chingada ciakwa oraga vitonare orogetora Ndegagia gokumagie matuko mothe kinyarere ugacoka tuinoke nawe gutire Ngai ũngĩ ũhana tawe gutire na ũtungita ũcio waku kumana moshilo ushokerera wagereire mwathani nĩ wagereire. Good morning, sir. Good morning, madam. Gugete digi hogora gukorora kinya ndirikia hau. Nigetha nguone wega. Are you well? Very well. Wakena nĩ kũnyona? Mũno makĩria ngakwaga mũno nĩ wiki igĩrĩ no ndĩrona gaciĩ nyingĩ. No kona gathi kuhura gathimo kĩigua nĩ gakonye. Ngaigua nĩ kaninde. Icio tũtigũkĩaria nĩ watarirwo? Ndĩ mũtare. Wĩ mũtare? Ndatarirwo Sunday afternoon. Haya nĩ tũkwaria icio ndakana nĩ gũkuona. Ĩtagwo Njũgũna nĩ ya Wachira. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ithaa rĩa kũigua mohoro nĩ thaa 1:01. Ukinyithio ni Petans Institute of Business Studies magikwira we are the vessel to your dreams. Hihi ni ukoretwo ukiuria uthomera kothi iriku ndukamake PIBS nitukunyita guoko twikuhe career guidance pep talk ya ukothia kwimenya uria kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ ukireherwo ni Greater University. Tukiongozwa na Mheshimiwa Rais, hata makelele ifike wapi, hatuwezi kukubali Kenya irudi nyuma. Kila ambacho tunaupiga msasa kwa sasa na tunapigia kura ya upato ni rais apewe nafasi ya kufanya maendeleo. Wira wa matathi ti mundu ugaga atungerwo ni athuri mamuthuthuragia ni wira uria akoretwo akiruta. Umuthi thiini wa Kiambu County ni twagia na athamaki eri, Njathi na Thiong'o. Uma uigiririku no andũ atandatũ gũkua na angĩ maigana ũna kũgurara mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kinũngi na gĩkundi kĩa Embrace kwambĩka kambĩini ya kũmenereria kambĩini ya Punguza Mzigo. Ũkĩrĩ mwega kuma Gĩkong'a gũthiĩ Ũceke-inĩ nginya Mũndoro nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ĩmwe rũcinĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira.
Andũ atandatũ nĩmakuĩte na angĩ maigana ũna makagũrĩra ũru kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara mwena wa Kĩnũngi Naivasha. Mũtino ũcio ũrahanĩkire ikĩerekera thaa 4 cia ũtukũ, ũracũngĩrĩirio nĩ rori mũthemba wa FH ĩrĩa ĩraumĩte mwena wa Nairobi na ĩrĩa ĩrageragia kũhĩtũka ngari ĩngĩ no ĩndĩ ĩraringana kĩongo gwa kĩongo na matatũ ya D18 ya kambuni ya 2NK ĩrĩa ĩraumĩte Naikuru. Andũ 5 marakuire hau na wa gatandatũ arakuĩra thibitarĩ-inĩ ya Naivasha akĩrigitwo. Ũhoro makĩria ugĩte ndereba wa rori oro ũndũ ũmwe na wanithani nĩ amwe acio marakuire na arĩa maragurarire maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Naivasha. Taga na rori nĩ gũikũrũkĩte rori ya overtake thutha wa bathi gĩkonete Nissan climbing lane-inĩ yahũra Nissan ciothe ciaharaga nathi aingĩ nĩmate mĩoyo yao na angĩ nĩmagũthũkio thibitarĩ. Tunatoka Nakuru tunaenda Nairobi, tumefika Kinongi driving lane. The last thing I remember ni tu gari inateremka, nikaona dereva amesolve. The next thing nimepata hapo kũrũmĩrĩra mũtino ũcio aikari a itũũra rĩu morĩtie thirikari gwĩkĩra bumps kana mĩtaro barabara-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra ikuũ iria iraumana na mĩtino kuongerereka handũ hau. ciekĩrirwo Kĩnũngi na igĩkĩrwo harĩa raini nao mana kĩhoto ikuũ cia kĩanda na cia rũgongo ciacokirio gatagatĩ na wiki ĩno ĩrathirire he mũndũ ũngĩ ũrahũrirwo haha last week but one nĩ tũrathikire anake atatũ haha Nyakairũ na tũroiga ũndũ ũmwe tarĩu ũmũthĩ accident ũrĩa yahanĩka korwo kuma na bump rori ĩno ĩkiuma rũgongo ĩngĩũkire kahora nayo Nissan ĩkiuma kĩanda ĩngĩũkire kahora. Rĩu andũ aya negũtũninĩra andũ either mũndũ akagũthwo akiuma nduka ngari ikahũra na andũ aya negũtũninĩra andũ koguo ithuĩ ũrĩa tũngĩũria ona barabara ĩno rĩrĩa ĩraramio yũke ĩkĩrĩtwo bumps ĩkwo handũ haha hoererwo ta ũrĩa kũroereirwo Salga. Ndeto-inĩ ĩyo ĩngĩ mũtino nĩ atĩ andũ erĩ nĩ marakuire hau kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Bogo Farm barabara-inĩ nene ya Nyĩrĩ gũthiĩ Karatina. Agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde kamanda wa borithi gũcũnga mũhera agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde kamanda wa borithi mwena wa Nyĩrĩ sub-county Paul Kuria augĩte mũtino ũcio ũrakuruhanirie bodaboda na rori na acio marakuire nĩ mũtwarithia wa bodaboda na mũndũ ũrĩa arakuĩte. Ũhoro makĩria kuuga rori ĩrathiaga mwena wa Karatina rĩrĩ nayo bodaboda ĩrathiaga mwena wa Nyĩrĩ town. Ihinda-inĩ rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia bodaboda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Charles Ndegwa nĩ acakaĩte kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ acio erĩ. Wa ũmũthĩ nĩ twagĩa na mũtino wa barabara haha wa Bogo Farm na kuma kĩndũ thinacara ĩtigĩte ndagĩka ta 10 ũguo nĩrĩo mũtino ũcio wahanĩka. Twarosti andũ erĩ a kibikibi tondũ magũrwo nĩ turera na kũringana na ũrĩa mũndũ ũrĩa wona atwĩra turera nĩ kũobatĩkaga yaruta kĩongo yacoka oro rĩmwe mũndũ wa kibikibi atarĩkĩtie kũhetũka na tondũ nĩ agũkuĩte irio aciũrire na turera macokio mwena wa barabara yoke matangararĩte igũrũ na nĩ marĩkia gũgĩka. Ona thengia wa atongoria ngũrani gũkĩrĩra thirikari ũndũ ũcio ndũgũtũma ĩremwo nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũũ nĩ kũringana na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa All Saints mwena wa Kaba Gĩcũmbũkia kaunti-inĩ ya Naikuru. Mheshimiwa Rais, hata makelele ifike wapi, hatuwezi kukubali Kenya irudi nyuma kwa siasa ya sijui watu wanashindana hapa, sijui siasa ya kona ile. Hiyo ni siasa bure, na mjue ya kwamba Jubilee ambayo ilituleta sisi wote pamoja na kusimamia mipango na miradi ya maendeleo ya Kenya. Tumejenga reli kwa sababu ya Jubilee. Barabara hizi zote tumejenga kwa sababu ya msimamizi wa Jubilee. Hii stima tumeunganisha kwa sababu ya msimamizi wa Jubilee. Miradi hiyo yote ni kwa sababu ya Jubilee. Hatuwezi kukubali watu wanatoka katika vyama vyao wakuja watukoroge ndani ya Jubilee. Hiyo tunawaambia wakome na wakome. Ihinda-inĩ rĩu atongoria arĩa mararĩ na Ruto nĩ hamwe na seneta wa Naikuru Susan Kĩhika, mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, wa Subukia Samuel Gachofe, wa Moro Kuria Kimani na angĩ marokĩrĩra kamĩtĩ ya BBI makiuga nĩtabanĩtie mĩcemanio ya kũngania mawoni ma mũingĩ icigo-inĩ ciothe cia bũrũri igũrũ rĩgiĩ kura o yothe ya mawoni. Ũrĩa mũrenda gũthiĩ na mbere wa maũndũ makonainie na gatiba
Imenyerere. Na nimeona wamezunguka, wameenda Kwale, wamezunguka nchi mzima wakichukua maoni. Lakini ile maoni ambayo sijaona tukichukuliwa sisi watu wa Nakuru County, hawa watu wa Kabazi, ni jinsi ambavyo wanataka maendeleo yao iendeshwe. Sasa nimesikia mheshimiwa ameuliza kama watu wa Kabazi wameulizwa maoni yao juu ya BBI, wakasema hawajaulizwa. Kwa hivyo aidha kukuje BBI, kukuje nini, sisi tumesimama imara. Tunasikia wanakuja, wanakaa kwa mikahawa kubwa ile 5-star hotels, wanaita by invitation, wakikuja kutuletea kitu inaitwa referendum, tena tujifurahi. Gikundi gĩa kũhunjia thayũ kĩa atongoria atumia nĩkĩo Embrace no gĩthiĩte na mbere kũmenereria mũtaratara wa Punguza Mzigo, makiuga arĩa maraũnyita mbaru matirĩ na kĩoneki kĩa ũthii wa na mbere wa bũrũri. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha, matongoretio nĩ ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi na mũnene wa Kitui Charity Ngilu, maugĩte no megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Wetu Kenya alipinga akasema hii katiba ni mbaya, lakini sasa ndio mdomo kubwa sana kusema hii katiba ni sawa. Ni nini? What has happened today that you who said this katiba was not good, we sasa unasema ni nzuri? Huyo ni mtu ambaye anataka kupeleka Kenya nyuma. Sisi kina mama wa Kenya tunasema hakuna damu tena ya Mkenya itamwagika. Watu wa Mombasa wamesema watasimama na handshake, si ndio? Hiyo ndio declaration ya Tononoka ya kina mama, na tutaendelea kusema ya kwamba tunasimama na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Idinyo rĩu nake mũrũgamĩrĩri wa atumia Murang'a Sabina Chege na ũrĩa warĩ speaker wa Nairobi Beatrice Selasi marauga nĩ maranyita mbaru mbara ya kũhũrana ngukumio ĩgacĩrithio ona makĩria. Tukore kuri andũ aitũ makoragwo makĩhũra biacara na tuonanie atĩ nĩ mũhoro wa andũ kũnyitanĩra ũrĩa kanua-inĩ kũnyitanĩra macinani. Atwĩra Akenya gũtirĩ Mũkenya mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na mũno nĩtũroria MCs aitũ makĩhĩtũkia ũhoro wa mbirĩra ĩkuo ya kũhũthĩrĩtwo kũhũra mũcigo mamĩthome na kinyi. O milioni rauga constituency gũtũkũranga nĩ mũgwanja ũgacitithanio constituency igĩrĩ. Kuma ndio moninĩte bũrũri ũyũ waigua manene agĩkaya nĩ tondũ mbeca ciothe iria ciarĩ cia gũthiĩ kũrutĩra andũ mawĩra nĩ cia andũ anini moyaga mũndũ agathiĩ akĩigĩra. Thia kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia kũgerana ngero ihiko-inĩ na iria ithiĩte na mbere gwakĩrĩrio bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũrĩtio kũhingũra wabici cia gũthomithia mũingĩ watho na njĩra cia gũthingatithia ihoto ciao, ta ũrĩa mwandĩki witũ Kirinyaga Richard Mugwara atũtirihĩra. AIDS Act yugite ni andu guteithiririo na ina structures iria ciagirire gukorwo tondu thaa ici andu arĩa mararuta wĩra ũcio ni ikundi tarĩ cia gĩthirikari ingĩhinyĩrĩria thirikari establish justice centers, gukorwo kwĩna mũtaramu wa kĩwatho ũngĩteithĩrĩria andũ thĩinĩ wa matũra o torĩa kwĩna devolution. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ wakiri Kariuki Karanja akĩaria bendi ya gũthomithia mũingĩ maũndũ megiĩ kũhũthĩra watho kũgitĩra ciana kumana na ekinaĩ o ũndũ ũmwe na kwĩgita kumana na tharĩko kuma kũrĩ endwa ao makĩrũmĩrĩra makinya marĩa marĩkĩte kũgathĩkwa kĩwatho, na kũrĩa augĩte namba nene ya mũingĩ bũrũri-inĩ ndĩrĩ na ũtaũku wĩgiĩ mawatho ma kwĩgita kumana na mbara cia kĩmũciĩ mĩciĩ-inĩ kwao. Andũ aitũ matiĩ ũhoro wa mawatho mau, tondũ no ũthiĩ igoti-inĩ na uge mũndũ mũna ũrĩa rĩngĩ mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ arahe mĩkana na no ũheo watho wa kuga mũndũ ũcio ndakanagũkuhĩrĩrie. Kariuki ningĩ nĩathingatĩte atongoria a matũra kũnyitaga itemi harĩ kũnina ngucanio cia kĩmũciĩ na iria maita maingĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria andũ arĩa marĩ ibiko-inĩ kũgerana ngero, ũndũ ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene ica ikuhĩ. Tũtigatigĩre thirikari ĩrĩ o yoika. Community leaders nĩ meyũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩguo mahote gwĩta maũndũ maya matanakinya njũragano, tondũ no nginya handũ nĩ harahĩtũkĩte ha mĩario ũgakinya ha ciĩko ta icio. Mũingĩ wa Ngũrũbani nĩguo ũgunĩkĩte kumana na mathomo maya rungu rwa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa kĩthirikari kĩrakũrĩkana ta African Women Global Initiative, na kũrĩa arũme onao morĩtue kũhũraga riboti ceceni-inĩ cia borithi rĩrĩa mekora makĩnyamarwo nĩ atumia ao. It is a crime na mũthuri ena right ya gũthiĩ borithi na report andũ matikehithe. Ngĩribotera Kameme FM kuma kaunti ya Kirinyaga, rĩakwa nĩ Richard Mugo. Riboti ĩyo yatũkũnjĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro ma thaa ĩmwe. Mohoro mangĩ ngũkũrehera ciĩha thaa ithatũ njĩtagwo Njogu
wa cira. Ndũngĩakĩnjĩra kanya mbe ngwĩre ndũraga kũ. Nĩguo. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Gretsa University. Gretsa University nĩ university njega ĩheanaga mathomo makinyanĩru ĩkũndũ kwega kwĩna rĩera rĩega rĩa mathomo. Gretsa ĩgũteithagia gũkinyanĩria iroto ciaku. Ũka wĩyandĩkithia intake ya September 2019 ũthomere degree, diploma na certificate kothi-inĩ cia business, computer science, hospitality management, education, health sciences na ingĩ nyingĩ. Na uthome full time, distance learning, evening, weekends na school based. Ũhoro makĩrĩngĩra rũrenda-inĩ www.gretsauniversity.ac.ke kana wandĩke kiugo Gretsa ũtũme kũrĩ 20133. Thimũ nĩ 0711 949006 kana 0703 917155. Gretsa University, quality education for the real world. Wow, mitambo nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Programu ĩno ĩtagwo Itaha rĩa Muoyo. Nĩ twarĩkia kũigua mohoro na mũrata wakwa mũthuri mwanake baba itũra njĩrire atĩrĩrĩ, he mĩaka ĩkinyaga rĩu mũndũ agatuĩka rĩu mũthuri tu, no ngigwa mũthuri mwanake rĩ nĩ kuonania nĩ mĩaka harĩ ĩrĩ. Ti kwaga ndĩraga gũkũhe gĩtĩo tondũ nĩ njũĩ rĩu Mr. Mega ategete matũ merĩ ũguo aigue anjũrie wewe huku kwa na huku niona. Mũthuri mwanake nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkona na Ngai nĩ mwega. Twĩrĩgaine mũthenya warĩ mũnene mũno na nĩ ndakenio nĩ ũndũ wa kũndĩa. Kũrĩa mũthenya ũrĩa warĩ wa gũkũngũĩra mĩaka 6 ya PBB kanitha, mĩaka 13 ya PBB ta ministry na mĩaka 20 ya gũkorwo njikaraga haha njikarĩte on Sunday morning. Ũhoro ũcio ti mwega? Nĩ ũhoro mũnene na wa kũgatha Ngai nĩ gũkorwo nĩ ũkinyanĩirie macio mothe. Na rĩu macio mothe Ngai ekĩte out of this platform. Ikitendaga gũthaka na gũkũ na nĩkĩo hoyagĩra kambuni ĩmwe. Nĩtwarĩkanĩire tũhoyage mũno tiguo nawe tondũ nĩ ũnjĩraga nĩ wacũthagĩrĩria gũkũ wĩ harĩa kamũrĩmo ũkeraga Ngai ndarĩkia gĩthomo ngenda gũthiĩ kũrĩa. No andũ nĩ mariganagĩrwo kũrĩa marutĩtwo na kũrĩa makinyĩte na tũtikanariganĩrwo. Na Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu ndirĩ na ũru no gũikirie ndĩraikĩrĩtie hanini nĩ noga mũno rĩmwe githĩ ndũĩ ũguo na nĩ ũnjĩraga hurũke. Ngamenya ndanakwĩra atĩrĩrĩ, if you can't really find time to rest, I'll be ready to rest. Yes. Okay, Kwenda ũguo rĩ ati wega tũkwenda ũkagĩa na ihinda rĩa kũhurũka na nĩ ũroneka nĩ ũrahurũkire na ũrakenga. Nĩ ndĩrageririe. Nĩ ũrakengire ũrĩ mũkengu ma. Aya. Kũihurũka rĩu nĩ rĩega. Ona rĩu ũngĩhe ona rĩngĩ ndiganĩtie ndingĩthũra gũthiĩ githĩ ona kambuni to ĩrĩhĩre mũndũ athiĩ atugwo kururĩra hau ũguo hau nĩ wakururĩra rĩu rĩ while I was away ngĩthiĩ ndatigire ndekĩra ndachanjia andũ kanitha na kinya Facebook-inĩ igũrũ rĩa gũtarwo na rĩu rĩ ngĩkorwo ndirĩ kuo mweri 24 hwaĩ-inĩ na rĩguo warĩ ki mũthenya ũrĩa ki wa andũ gũtarwo na mũthenya ũcio 24 rĩ 24th rĩ MCA mheshimiwa gwĩtwo Peter Warutere rĩ Peter Warutere kana nĩathikĩrĩirie Kameme ndagĩka ĩno atindĩte mathiko ma mama we handũ MCA wa itũra rĩrĩa njikaraga rĩ etagwo Peter Warutere na Peter Warutere agĩtũma andũ rĩa mbere biũ akiuga nagetha tũgĩthiũrũrũka kũrĩa tũrathiĩ twĩrage andũ na Wangũnjiri mũhunjia wanyu ũrĩa mũiguaga nona nĩ ambĩte gũtarwo agĩtũma andũ rĩa mbere gwakwa no rĩu rĩ ngĩkorwo itakĩrĩ kuo na mũthuri ndarĩ kuo still koguo makĩrwo tũgũka mũthenya mũna na mũthenya ũcio mũna marokire rĩ ũrarĩ wa ira MC nĩ aramarehire mũthenya wa ira rĩu moka kũratuĩkire atĩ niĩ ndigũtarwo rĩu niĩ ndĩ haha nĩkĩ atĩ no kwĩrwo nyũmba ĩyo andũ arĩa mekuo no mũndũ ũtararire nyũmba ĩyo mweri 24 rĩ ndaiganĩte gũtarwo rĩu niĩ ndĩ mũmaku atĩ mũndũ ũtararire nyũmba atĩ nĩguo kũrathiaga watho nĩguo rĩ kũrathiaga atĩrĩrĩ harĩa wararire tarĩki 24 rĩ niho gwatarĩirwo kana niho gũtuĩkaga kũratuĩka niho
wataranĩirio na arĩa angĩ nĩho warĩ itakĩ uria utari guku uria tari tondu kwina andu matari gukuhi na kuria kurataranwo mũndũ ũtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu hau akaritũha no tũtanye gũtarĩrio rĩu urenda kũnjĩra thĩinĩ wa history ya Kenya record-inĩ nĩ gũkwaga rĩtwa Lucy Wangũnjĩ Kĩrĩnyaga to gĩakanire mwaki rĩaku rĩthario okay I thank God at least rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo no reke ndangathe atĩ Kĩrĩnyaga no yakanire mwaki na nĩguo ndĩrĩrie mheshimiwa ũgwĩtwo wa Rutere mheshimiwa wa Rutere nĩ ũkirire kana wĩ toro ngĩaria ciaku we amuka rĩmwe Kĩrĩnyaga no yakanire mwaki no nĩ kora twĩkire atĩrĩrĩ gĩtirakane kwarĩ kamĩhang'o ya hingwo na yahingirwo ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ nĩ gũkũheanwo namba kwaheanwo namba rĩ mũndũ ũtatarirwo rĩ akũhũra namba ĩyo he ciũria kũrio nĩguo ciakinyanĩra rĩ ongererwo harĩa ithabu-inĩ ndakĩrĩ mũciĩ na andũ akwa othe na tũikara hau na kũrakĩandĩkwo na mũndũ atumia kwanja mathikagĩrĩria mũno na getha mũigue mũthuri akĩũrio we atumia igana na ũtiroragio ũguo atĩ kĩega nĩkĩ gĩtirĩ kĩega githĩ Ndemethio ndaratigĩte atangatha ithe ndatangatha no ngorwo niĩ kwĩna mbara mathiko-inĩ ma Ndemethio onokorwo nĩ ndatĩrire mathiko macio acio ndũĩ nĩ andũ moyaine na moĩkaine na gĩtigwo arume mũgũkĩendwo mũndũ atangathe angĩkorwo ena namba 1 na namba 2 namba 3 na namba 4 ona ũrĩa wĩna kinya namba 5 nĩkĩ gĩtũmaga mwage mage kuga niĩ na nĩguo ndigagwo no ũrakĩmasupport mandigithagia mũno maragũtigithia ũrakĩmasupport ũrakĩnjĩra kĩũria kĩu ti kĩega gĩa kũrio wĩna atumia igana nĩ tondũ nĩ marona ũrĩa marona hau mana makĩria macio rĩ matingĩkiuma hau basi kĩrĩa angĩ makoragwo mataikarĩte hau makorwo mena kũu nĩ matarĩirwo na kũu na matarirwo marĩ mũndũ kĩũmbe koguo ti wega ũguo gũtinda gĩkĩũrio mũno tondũ harĩ mũtumio araringĩka nĩkĩ gũgĩtaranwo nĩ harĩ ũngĩ na twana tũtatũ nĩkũgwĩtia kagwaro rĩu atapotige itherũ kando amba ũnjugĩre rĩngĩ atĩ ndio magĩtarorio nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ na twana tũngĩ ndanahinda aroiga nĩ harĩ ũngĩ na twana tũtatũ na tuo marĩtwa araitĩka kũheana araheana mũtumia hau araringĩka aragwa thero arahurutagĩrwo hau nginya na tũkonia atũra hana mũthuri ũyũ ndarĩ aramenya atĩ hihi ena namba 2 kana namba 3 kana namba 4 nĩkĩo ndĩrauga kĩũria kĩu gĩtiagĩrĩire hanini kĩũria nĩ kĩega tondũ kũrĩ ũcio ũngĩ akĩrĩ niĩ ndatarĩrwo kuo angĩgĩkorwo bata nĩ gũtarana no rĩu nĩ owned nĩ arĩ na mwene na rĩu mwene nĩwe ũrarĩ na bata kũgwetwo ona niĩ gwakwa gwakinya ũguo wakinya atumia nĩ igana ndirakũrire maitho ũguo na ndirakuhĩrĩria mheshimiwa wa Rutere ndareke nyambe njigue atumia nĩ iga ciana nĩ cienda wakorwo wĩna iria wĩnacio hau no itarwo ingĩ itarwo ndaigua matarwo Morris Leon Goblin Moses ndeterera njiguage ona tũngĩkoragwo na tuo maĩ mahiũ na hau ndĩroiga hatikĩrĩ na mbara mũno twana tũrakĩgwetwo and I love this nĩ ndakenirio nĩ Ndemethio mũno na nĩ ũndũ wa gũkorwo etangathĩte na mũtumia wake kinya mama cikwa agakorwo nĩ oĩ kũhana na mũtumia ũcio tondũ nĩ ndabuataga mathiko kũrĩa guothe ndarĩ nĩ angenirie mũno integrity nĩ wonirie ũguo mama cikwa integrity aromĩrĩria mũirũwe wake andũ a marika maya gũtakĩrĩ ũguo amũmĩrĩria tiga kũrĩrwo na kũhana marika maya macirũ aya na Sophie ona tiga ũguo marika maya wangu kũnjĩrana na arũgama koiga nĩ ndokire tene na agĩkora ndĩmũthondekeire mũthuri na ithuĩ tũtirĩ mbara tũrũaga nĩ kĩonereria kĩega na ngwĩciria nĩ wakĩririkana ũhoro ũcio
nĩ ũhoro wa nĩkĩe Sunday ĩrĩa wĩrĩga anyway iguru ria maundu mothe ngai nĩ ngai riu koguo nĩ ũkũnduĩrĩria ũhoro wa gũkorwo rĩu niĩ atĩ no njage gwĩtara hau nĩho ngwendaga tũkinyĩre hau nĩho ngwendaga tũkinyĩre hau nĩtũgũkinyĩra rĩu ngĩgũtiga rĩ ira ndirĩga kuona kĩrĩndĩ kĩnene ta kĩrĩa ndĩronire ira kũndũ gũgwĩtwo Nyamweru Secondary ĩrarĩ Gĩthirioni nĩ kũgwĩtagwo Gĩthirioni kũrĩ kũrĩa mwena wa Rariingagĩrĩra harĩa Nyambarĩ nĩ tondũ nĩ tũrĩ twathiĩ Gĩthirioni nĩ thiĩte Gĩthirioni nĩkĩ kũrarĩ nakĩo na amwe harĩa tũrahotire kwaranĩria makũrũ mangira ingĩ kuona gũgeithia tũrarĩ na rĩrĩ nĩndageithĩka mũno kuona rĩa gũtungĩra matathi mũthuri ũretwo Thiong'o wa Gĩtaũ retired senior chief kũrĩa kinyĩtio nginya nĩ atongoria aingĩ nginya Kanjũ ya Njũrĩ Ncheke na atongoria nginya Gathoni wa Mũcio Mbara arĩ kuo deputy governor Nyoro arĩ kuo na mbunge kumio mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ichona Mbũrũ governor wa Laikipia wa Nyandarua Francis Kimemia na angĩ mũthuri Thiong'o wa Gĩtaũ atungĩrwo matathi aragĩtuĩka gũtungĩrwo matathi nĩ kuga atĩa aratuĩka nĩ watũgĩrio na atwarwo gĩkĩro-inĩ kĩngĩ gĩa gũtuĩka ũmwe wa thamaki ana akĩrĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na makĩria thĩinĩ wa kĩama gũkoretwo na thamaki atatũ a kũheana kĩrĩra na gũtongoria maũndũ na makĩria magongona rĩu nĩ kũrakĩrĩire wa kana ũgwĩtwo Thiong'o wa Gĩtaũ na nĩ senior retired chief na kĩrĩndĩ nĩ kĩreyumĩrĩtie andũ aingĩ mũno athuri a kĩama na aikari a mwena ũcio ndirĩga kuona kĩrĩndĩ kĩnene ndirĩga kuona Mr. Mega ararĩ kuo Mr. Mega of course arakinyĩte kũu thinacara mena mũthuri ũgwĩtwo Mũthea wa Karaya na angĩ aingĩ thank you yes na chairman wa kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu ũgwĩtwo Ndito wa Gĩtaũ othe marakinyĩte tene thank you na mũkũragĩtigĩrĩrwo nĩ megũthiĩ na mbere na kũgeria gũtigĩrĩra ũndũire kana rũĩ-inĩ rwacoka mũkaro gũtigĩrĩra ũndũire nĩ ũrathingatithio ũgĩthiaga na mbere na gũtĩa ndini historia na maũndũ marĩa mangĩ ndini historia na maũndũ marĩa mangĩ marĩ kuo thengio nĩ ngenaga rĩrĩa tondũ thirikari no inyitwaranaga hamwe na mĩciĩ na nĩ atĩa na ngwĩraga ona mwathi mwaikara mũkaririkanaga gũtũgagĩria Jesu Kristo tondũ gũtarĩ Jesu Kristo gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia wa gũtũgĩria Jesu nĩ atĩ ũyũ ũndũ ũgĩkwo kwambaga kũrorwo Kĩrĩnyaga na gũgatongorio mahoya andũ makahoithio magetĩkia gũtũgĩria tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũgĩrio kana kĩndũ gĩtũgĩrio mũhuro wa riũa gũkĩra Jesu Kristo we mwene nĩ tũtigeke maũndũ tũriganĩrwo nĩ ũguo but I worship God nĩ ũndũ wa ũguo mahoya makoragwo mekĩrĩirwo mũno makĩria ndũgĩkwo wega nĩ Ngai asante na aitagwo thank you ndĩna andũ ndenda gũthoma Sophia imana messages ũkũhe thimũ o mũthenya wa Sunday thaa-inĩ nginya thaa mũgwanja cemania na timu ĩhotanĩire John Wahianyo na DJ magĩkũnengereria ndigithũ ya kĩgoco narĩo Sunday ĩno cemania na John Wahianyo na DJ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Karatina Railway Grounds nĩ ndigithũ ya kĩgoco Sunday ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma Karatina Railway Grounds thĩinĩ wa the Mega Nyeri County live concert kũhĩtũkĩra Kameme Action Station gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ niĩ njĩtagwo Lucy wa Ngũnjiri na no ũnjĩte Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ũngĩenda kũnjĩta Reverend no sawa ũngĩenda kũnjĩta mũtungatĩri no sawa no ũngĩnjĩta wa Ngũnjiri ngakena mũno makĩria rĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 28 Jehova onete kwagĩrĩire niĩ nawe tũkorwo tũrĩ muoyo this great day mũthenya wa kwambĩrĩria mweri mwerũ mũthenya wa mbere 1st of September the year 2019 rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Sophie negere thimũ yo nĩ kũrĩ na andũ maigana na tũkũheaga pole to the glory of God haya ũndũ wa mbere nĩ atĩ okay nĩ twaria cia gũtarwo hau nĩ hahĩtũka naonekana vizuri nĩ harĩ na family andũ makuĩrĩirwo mũtũthikĩrĩirie gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũtiũragia tũtimenaga Ngai kana tũkemena nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgereire maũndũ maritũ ta maikuũ nĩ tondũ mwĩrĩ na thakame maandĩko ma Ngai moigaga mwĩrĩ na thakame ndũngĩgaya ũthamaki wa Ngai mwĩrĩ na thakame
agĩkorwo mwĩrĩ na thakame ndũngĩhota ku inherit the kingdom, na nĩtwendaga ithuothe tũrĩ agai a muoyo, no nginya tũmenye atĩ no nginyanagia mwĩrĩ ũyũ ũgathira, ũyũ wehere nĩgetha gũke mwĩrĩ ũngĩ ũrĩa ũtabuthaga. Gwakinya hau tũkamenya tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tũtigakue ngoro na tũtigatangĩke ngoro, nĩ twĩhokete Mwathani. Johana 14. Ngamenyithio gĩkuũ among many mũthikĩrĩrie itawe, na nĩngũkorwo ngĩgĩthoma harĩa nguona mũnyandĩkĩire kũhĩtũkĩra Evangelist Lucy Wangũnjiri official page, and official ĩkorwo into brackets, kana lucywangũnjiri@gmail.com kana 20014 Wakameme Kayũka Mũingĩ. Macio nĩngũkorwo ngĩrora. No harĩ na mutumia hurũkĩtio nĩ Mwathani wĩtagwo Beatrice wa Muyo wa Maina, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Beatrice wa Muyo wa Maina athomaga kanitha wa PCA Mĩhũti kũrĩa Mĩhũti, nĩ Mĩhũti kana nĩ Mĩhũtĩ Mũkũrwe-inĩ, nĩ Mĩhũti kana nĩ Mĩhũtĩ. Haya, o iria nĩ njũĩ andũ amwe nacio nĩ mekũnyitanĩra kũ Mĩhũtĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Na mutumia ũcio arahurũkire nĩ ira kana nĩ iyo, nĩ nyina wa Joyfrey Macharia Maina, Joyfrey Macharia Maina, Clement Mwangi Maina na Joyce Gathĩgia Gacanja, na mathiko nĩ mũrĩtangathĩrwo thutha-inĩ. Muthuri ũcio gwĩtwo Macharia Mũriũ nĩarega gũkuĩrwo nĩagĩrĩire gũkuĩrwo nĩ Mũriũ, nake nĩarega gũkuĩrwo nĩ Mũriũ, na muthuri ũcio gwĩtwo Macharia Maina aikaraga Kahawa Sukari. Rĩu ndeto icio cikwenda gũikinyĩrĩre arĩa matoĩ. Beatrice wa Muyo wa Maina wa PCA Mĩhũti Mũkũrwe-inĩ, nyina wa Macharia wa Maina wa kũrĩa Kahawa Sukari, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Harĩ na mũthuri ndĩragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩthiĩ gũthika mũthenya wa, was it on Wednesday, na ndiarĩ hakuhĩ. I still mourn this gentleman, na nĩ ndĩrarũgamĩrĩrwo nĩ mũthuri wa Wangũnjiri kũndũ gũgwĩtwo Kĩgogo-inĩ kwa Njoki wa Mbũrũ, na mũndũ gwĩtwo wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ, mũthuri egwĩtwo Elda, mũthuri egwĩtwo Mr. J Muthoga kana Baba Esther wa Ng'arua kũndũ gũgwĩtwo Kĩgogo-inĩ, kanitha wa AIPCA. Ngai amũhe thayũ. Nĩ mũkũrarĩ na mathiko ma mũthuri ũyũ ũheketwo gĩtĩo mũno kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Mr. J Muthoga kana awa etagwo oĩkaine mũno mwena wa Nyĩrĩ, na mathiko marĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩgogo-inĩ. Mwarĩ wa mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno etagwo Esther wa Ng'arua kana nyina wa Shi, no ndarĩ mũrũgamĩrĩre mwena ũcio. Baba ũkĩhurũke ũhoro gũtuĩke ũguo, na nĩ ndĩranyitire ngeithi ciaku Bishop Ngũnjiri, nĩ ndĩranyitire ngeithi ciaku Bishop Ngũnjiri wa AIPCA Church, no weko nĩ tũrarĩtie kabere nĩngĩrakwĩrĩte wona mũthuri wakwa ũmũhumbe nguo ta icio ũkoragwo wĩhumbĩte, githĩ nawe ndũĩ nguo cia Bishop. Ndĩra expect mũthuri oke mũciĩ na ngũbia nene ĩna kona 4 na nguo ĩngĩ ya red na green ciumena mĩena, na ndũneka ũguo Bishop Ngũnjiri wa AIPCA. Anyway, oho ndĩrerwo hena mũtumia ũroigire ngeithio mũno mũno makĩria etagwo Catherine, Mrs. Catherine Kabia, Catherine Kabia kana nyina wa Gĩtonga mwarimũ, na nĩ Elda wa Kandarũ PCA Kĩgogo-inĩ. Haya, nyina wa Mama Gĩtonga mwarimũ kana Catherine wa Kabia, watũma ngeithi nĩ irakinyire. Ngai arokũrathima na nĩ thengio mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa marĩa wekire mũthenya ũcio wa gatatũ. Wakameme arĩ thaa 1:33 nĩ ngagĩithia ashirika othe na ahunjia Christian Mission Fellowship kũrĩa mwena wa Kayole, ona kuo nĩ ndahunjĩtie kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mweri wa 8 kwa Reverend Degwa na Reverend Margaret Degwa. Ngai aromũrathima mũno, na mũngĩnyonera mũtumia wa Bishop ũgwĩtwo Reverend Antonina wa Mũtitũ erwo nĩ ageithio mũno nĩ Wangũnjiri kuma gwa Kameme Kayũka Mũingĩ, na ngiuma kũrĩa Christian Mission Fellowship ngĩhĩtũkĩra kwa Bishop ũgwĩtwo Godfrey Migwi. Ngĩkorwo ũtarĩ kuo mũ Bishop ĩyo nĩ mbara itũ nawe. Arĩ mũthenya wa kiumia, mũthenya wa kwambĩrĩria mweri mwerũ wa kenda, niĩ nawe tũnyitanĩre ithuothe twĩre Jehova nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania Mwathani, ona tũtingĩhota gũtarĩria. Tha ciaku Ngai witũ itirĩ mĩhaka, kuona ithuĩ nĩ ũratũtwara
tũtoranĩirie mweri wenana na nĩ watũrehe mweri wa kenda. We are celebrating your favor. Gwĩtĩkĩrĩka atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. What is favor? Supernatural influence. Asiatwitire mehaka kuona mothe toro muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie tigaro wĩbendeza niwe mũtũwe hinya amũkĩra ngaro citũ kĩra mwanĩre Rĩu nĩruo rwĩmbo rwitũ rwa gũtũharĩrĩria gũthiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho na gũtaũkwo nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ndũkamake no tũkũrũina tũrĩ nja-inĩ cia Kameme, kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩkuo andũ manarutwo kiugo kĩa Ngai makarikĩra magakũra thĩinĩ wakĩo. Yani mũndũ ũkaragia na mũndũ kaigua ta ararĩ Bible school. Why? Nĩ gũkorwo athikagĩrĩria Kameme, kayũ ka mũingĩ, and especially Sunday morning. Gũkũ nĩkuo andũ mamenyaga ũrĩa maũndũ maikaire bũrũri-inĩ. Gũkũ nĩkuo andũ mekĩragwo hinya, mahuhagĩrĩrio hinya. Gũkũ nĩkuo andũ mekenagĩra maingĩra mĩtambo-inĩ kuma rũcinĩ rwa tene na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Rachel wa Kuria na Gĩthiri. Ũgathikĩrĩria ndeto, ũgacoka ũkaigua mũndũ ũgwĩtwo Gatonya wa Mbũgua mena Kĩengei maingĩra. Ũcoke ũigue mũndũ ũgwĩtwo Kĩhenjo mena Baby Tops. Maũndũ magathiĩ marĩte raini tondũ gũkũ nĩkuo gwĩkenera na maũndũ mothe magakorwo magĩrĩire. And on Sunday morning thutha wa gũkena nĩ maũndũ maingĩ tũkarũrũngania ngoro citũ hamwe tũkaigua ũrĩa Jehova atwĩkĩire. Mũthikĩrĩria wa Kameme, maya mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũmone kinya kũhĩtũkĩra YouTube. Hena andũ maranjĩria ithuĩ tũtakĩrĩ Facebook wa ngũnjirie no twĩraga Facebook. Haya, ona mami witũ aranjĩria ĩno gwetaga yonagwo rĩ nĩ ĩrĩkũ na no nyende kuona ona nĩ ndĩrauga mami ĩtagwo Facebook. Atĩ ndũĩ ndĩrauga mami tigana nayo wa mĩkororo hau mami. Tigana nayo mami. Na rĩu kũrĩ angĩ matarĩ thĩinĩ wa Facebook na no wende gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra marĩa mothe tũreka thĩinĩ wa YouTube, ũkũrora rĩtwa Lucy wa Ngũnjiri, na rĩtwa rĩu ti rĩmwe, nĩ rĩtwa mwanya mwanya. Lucy Lucy then space then wa then space then Ngũnjiri. Lucy wa Ngũnjiri live on YouTube, na Ngai arokũrathima ũgĩka maũndũ macio. Ũcoke ũririkane every beginning of the month nĩ tũgĩaga ihinda rĩa kũnyitanĩra thĩinĩ wa Holy Communion, kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Koguo ikĩrũgama thaa igĩrĩ, even as we make our prayer together, nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kia Jehova. Mũthikĩrĩria wa Kameme, you are in charge of how you feel. Choose happiness, choose to walk right, change your attitude. Wena niĩ tũkoragwo tũrĩ in charge, nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire na nĩ ithuĩ tũkoragwo na kĩbara gĩa kũramata. Excuse me, niĩ nawe nĩ ithuĩ tũkoragwo na kĩbara gĩa kũramata ũrĩa tũraigua na kũu ũguo thĩinĩ. We are in charge of how we feel. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũtue itua, no matter marĩa ngereire, no matter marĩa numĩtwo, no matter marĩa njarĩrĩirio, no matter moritũ marĩa ndĩrĩ namo, nĩ ndarega kũrakara. I choose kũgarũra attitude yakwa. Why? Because ladies and gentlemen, my fellow Christians, we are in charge of how we feel. Tũkoragwo tũrĩ in charge, twĩna kĩbara gĩa kũnyita kũhota gũtwarithia ũrĩa tũraigua. No choose gwĩkenera. Ingĩũka ngũrume ngwĩte nugu, wewe nugu, nawe nĩ ũĩ ndũrĩ nugu, tiga gũkorwo kĩrakara nĩ ũndũ wa ũcio kũrumire kana nĩ ũguo ndagwĩta. Where you know who you are in Christ. And that's why tũreharĩria ithuothe gũtaũkwo nĩ kĩndũ gĩtagwo unmerited favor. Unmerited favor nĩ ũtugi wa Ngai. Grace and favor are brother and sisters. Wega wa Ngai, utugi wa Ngai na gwĩtĩkĩrĩka ikoragwo inyitanĩte. Nĩ ciugo ihũthĩragwo interchange. I believe my English is serving me well.
ciugo icio cierĩ unmerited favor kana nĩkĩo tũrageria gũtaũkwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ unmerited. Nĩkĩ? Tondũ ti ũndũ ngwĩka nĩgetha ngorwo ingĩũka ndinde gwaku ngĩrĩma mũthikĩrĩria wa Kameme atĩ njũke njuge ũmũthĩ ndakũrĩmĩra mathaa merĩ nĩgetha ũhe kĩ? Ũndĩhe na marigũ kana ũndĩhe na nyeni ta iria ciendagio gwitũ harĩa Sabasaba kana ũndĩhe na ndũma. Nĩ nyendete ndũma mũno. Haya, na Mam Benedict ririkane nĩ nyendete ndũma, ndũkahane tũreriganĩria. Haya, ũndĩhe na ndũma tondũ nĩ ndarĩma nĩ ũgũka kũndĩha. No ũngĩndĩha ũhe kĩndũ na ti ũndũ ngwĩkĩte, ĩyo nĩ favor. Rĩu rĩ unmerited favor nĩ kĩũndũ kĩa wega mũingĩ mũno mũiyũrĩrĩre tũheagwo nĩ Ngai, ti tondũ wa gũkorwo twĩkĩte maũndũ mega, ti tondũ wa gũkorwo actually Ngai atuonirie gwĩtĩkĩrĩka hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ehia mũno makĩria. I am talking to ladies and gentlemen, andũ arĩa metĩkĩrĩte gũikara thĩinĩ wa Kristo Jesu. Listen to me, ũthiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra, na niĩ nũmĩrĩire Ngai ũyũ ũratũigĩte mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũkorwo we na niĩ tũrĩ thĩinĩ wa Kristo, then tũrĩ andũ metĩkĩrĩkĩte. Koguo mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ etĩkĩrĩkĩte. Na koguo no nginyanagia akorwo akĩeterera maũndũ mega kũhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũcenjie attitude yaku weterere maũndũ mega. Hangũnjiri waiga ithuothe twĩ na favor as long as you believe in Jesus and you are in him. Nĩ wĩtĩkĩtie Kristo Jesu na wĩ thĩinĩ wake, then nĩ ũrĩ na gwĩtĩkĩrĩka. Kĩũndũ gĩkĩ kĩnene nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etĩkĩra Kristo Jesu agĩaga na gwĩtĩkĩrĩka kũu, tondũ ti kwagĩrĩra gwaku gũtũmaga atĩ ũtuĩke nĩ wahonokio. Hapana, it is by grace we are born again. Nĩ wega tu wa Ngai ũkoragwo tũingĩhĩire. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ thĩinĩ wa Aroma 5 mũhari wemwe, Aroma 5 mũhari wemwe. Gwa Kameme kayũ kamũingĩ nĩgetha tũigue rwĩmbo rwa nĩ wĩkĩte magegania ona ndingĩhota gũtarĩria Mwathani. I open my Bible, ladies and gentlemen, my fellow Christians, thĩinĩ wa Romans chapter number 5. Are you there? Aroma 5 mũhari wa mbere. Nyihĩte mũno na ũgoci cokerere Ngai. Romans chapter number 5 verse 1. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo andũ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũrĩ na thayũ na Ngai na nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we ũrĩa ũtũmĩte tũgĩe na mweke wa gũkinya wega-inĩ wa Ngai harĩa tũrũngiĩ rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Atĩ ũrĩa ũtũhete mweke wa gũkinya wega-inĩ wa Ngai, ũcio wega nĩ ũrĩa ũtũhete mweke wa gũkorwo twĩtĩkĩrĩkĩte. Wangũnjiri cokera. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo andũ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, therefore since we have been justified through faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Atĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ tũtuĩtwo andũ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũrĩ na thayũ wa Ngai nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we ũrĩa ũtũmĩte tũgĩe na mweke wa gũkinya wega-inĩ wa Ngai. Iguai ndeto. Atĩ tũtuĩkaga andũ athingu ti tondũ wa gwĩka maũndũ mega, no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Kristo. Korwo kiugo kĩrĩa njũĩ ũmũthĩ mũthikĩrĩria nĩkĩo ndoĩ mĩaka ĩyo 20 ndokire gũkũ. My God, tungekuwa mahali pengine njũ. Lakini I worship God because in the days of ignorance God overlooked. Hĩndĩ ĩyo tũtekire maũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha na akĩaga gũkĩmarora. Rĩu rĩ, twatuĩkire andũ athingu nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa Romans 5. Since we have been justified through faith, nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũtuĩtwo andũ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Maandĩko ma Ngai matiugaga nĩ tũtuĩtwo andũ athingu nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha. Apana, kũrũrĩra hau ũguo. Nĩ tũtuĩkĩte andũ athingu nĩ ũndũ wa kũruta mũno. Apana, nĩ tũtuĩkĩte andũ athingu nĩ ũndũ wa kũhoya ũrĩa matũhoyaga tũgatuĩka andũ athingu. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ tũtuĩkĩte andũ athingu nĩ ũrĩa tũrokaga gwa Kameme kũhunjĩria andũ. Apana, nĩ tũtuĩkĩte andũ athingu nĩ ũrĩa tũikaraga kanitha harĩa mbere-inĩ harĩa andũ arĩa honoku gũkĩra arĩa angĩ. Apana, nĩ tũtuĩkĩte andũ athingu nĩ ũndũ wa ciĩko citũ iria twĩkaga. Apana. Ladies and gentlemen, my fellow Christians, this is the gospel. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani na gĩkĩ nĩkĩo ndeto iria njega cia Kristo Jesu. We've been justified through faith.
nigotue tutuikite andu athingu ni undu wa gwitikia Kristo. We mwathani witu Jesu Kristo, we uria utumite tugie na mweke wa gukinya wega-ini wa Ngai. Imagine tukagia mweke wa gwitikirika, unmerited favor mbere ya Ngai ithuĩ niĩ nawe mũthikĩrĩria nĩ ũndũ tu wa gwĩtĩkia Kristo. So when we are talking about favor, tukiambĩrĩria na nĩtũkũrora andũ aingĩ thĩinĩ wa Biblia na nĩtũkuona arĩa tũngĩhota co-activate our faith, the favor of God in us. Nĩtũmenye atĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe niĩ nawe igũrũ tu rĩa gwĩtĩkia Jesu, na kaũndũ gaka nĩ kaingĩre thĩinĩ witũ. Tigũkorwo nĩ ũrĩa wĩkaga maũndũ mega, hapana. Tigũkorwo nĩ ũrĩa wangũnjirie ũhunjagia matasandema, wangũnjirie wambĩrĩria kameme nĩ ũrĩrĩkia thaa cigana, hapana. Tũtituĩkaga andũ athingu nĩ ũndũ wa marĩa twĩkaga. Kana ndahoyaga Ngai ngĩrĩraga Ngai ũndue mũndũ mũthingu mwathani. Oi Ngai unifanye mteule wako Jehova mtakatifu, hapana. Rĩu nĩ kũmenya tũmenyete ũrĩa kũrĩ tũgathoma kiugo tũkamenya Ngai. Nĩkĩo tũthomaga tũkamenya makĩria. We are not justified by the things we do, not by works, but we are justified by faith. Nĩ ũndũ tu wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu tũgagĩtuĩka andũ athingu. Hĩndĩ ndĩrarĩria andũ athingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. If you are justified, then wĩna favor, wĩ mwĩtĩkĩrĩku mbere ya maitho ma Ngai. Nĩkĩ andũ amwe monekaga ta marĩ etĩkĩrĩku gũkĩra arĩa angĩ? Witire mehaka kuona mũthĩ tũrĩ muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie tigaro wĩbeneza nĩwe mũtũrainia amũkĩra ngaro citũ kĩra mwanĩre magegania ningĩhota gũtarĩria This is Kayuka Mwingi Kameme FM. Miaka ya thina yathira nĩ ũgatũrora, bũrũri wa Isiraeli ũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra ũhũci witũ kĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ingĩhota gũtarĩria kĩte magegania ingĩhota gũtarĩria kĩte magegania. Kurumia mehitwa gutura gwa Kameme Kayuka Mwingi. Wetagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri bara, bendera itũ ĩrĩ o igũrũ, nĩtũhotanĩire mwathi, itherũ tũrĩ atoria, kuona thũ citũ ikĩgera, cio ciragĩa nĩ twahuka. Magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwe
nigete magegania ningehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩũnjĩkĩire manene Ngai ndingĩhota gũtarĩria harĩa nginyĩte nĩ ũhoti waku Tugate, ndiragire mugate, kumaoro ine rwaku, okuwe maine ciaku, ndure ndarahaga okuo, ndure ndongoretio niwe, ngĩmwandire, magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Thank you. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo tondũ indeed nĩwĩkĩte magegania marĩa niĩ Lucy wa Ngũnjiri tangĩhota gũtarĩria ona marĩa mũthikĩrĩria wa Kameme atangĩhota gũtarĩria. Tha ciaku Ngai wa Ngai ciothe itirĩ mũhaka kuona nĩ ithuĩ ũkinyĩtie haha. By the way mũthikĩrĩria wa Kameme yagĩkorwo Ngai aroraga mahĩtia maitũ wona nĩweka kĩũndũ tarĩ woiga nĩ kurire kanitha ndingĩthiĩ mani kwĩna yo mũno ndigũthiĩ kanitha arũthĩrĩrio guona warega gũthiĩ kanitha agagũtinia kũgũrũ agĩkorwo Ngai endiraga na ithuĩ kũringana na mahĩtia maitũ because he doesn't deal with us according to mehia maitũ marĩa twĩkĩte. He's so faithful. Nikio nyendete Ngai ũyũ atĩ rĩu ũkorwo ndũgũthiĩ kanitha ũgatinĩka kũgũrũ kana kara tũngĩthiaga ihenya itheri kanitha-inĩ ũnyitĩrĩire kara karĩa karatinĩkire tondũ ndwathire last Sunday ũnyitĩrĩire ũguo andũ makĩhatĩkanaga we wĩtagwo njĩtagwo Kagotho wa Wanjirũ atĩ wĩtagwo Kagotho wa Wanjirũ kaĩ woka kanitha rĩu ndoraga thikagĩrĩria kawa Ngũnjiri no rĩu rĩrĩa twambĩrĩirie gũtinĩka ndamenya reke thiĩ kinya ciũngano cia andũ arĩa aingĩ tũkainĩre Ngai hamwe tũkĩmwĩraga nĩ thengio angĩkorwo nĩ ũndũ wa heho ũkĩiganĩrwo kwĩna heho mũno kwĩna heho ũguo ciana itingĩthiĩ kanitha na rũciũ rũcinĩ thinacara magakorwo me njĩra magĩthiĩ thukuru. Nĩkĩ tũtũgĩrĩtie mĩtũrĩre gũkĩra maũndũ marĩa mĩtũrĩre-inĩ twĩonagĩra? Nĩkĩ tũtũgĩragia maũndũ mangĩ gũkĩra maũndũ ma Ngai? Ugakorwo mwana ũcio ndarĩ acererwo thukuru merĩtwo lazima ufike shule. Unafika saa ngapi? You must be in school by 7 and the die is cast. Na thaĩ mwe magakorwo kahĩ karĩa gakwa gathiaga kahingĩte maitho ona gĩgathambio maitho ona gĩkaheo breakfast ona gĩgeka atĩa kinya ingĩre ngari ahingĩte o maitho atĩ nĩ toro no ndangĩcererwo nĩ thukuru. How about church? Kwĩnayo kuna baridi mami ona vile kuna baridi. Excuse me ladies and gentlemen, gwĩtĩkĩrĩka nĩ kũrĩmagĩrwo, favor nĩ kĩndũ kĩrĩmagĩrwo. Maandĩko mangĩ moigaga atĩrĩrĩ, by the way, thĩinĩ wa Ephesians nĩtwathoma Romans 5 haya twaima Romans tũgathiĩ kiugo kĩngĩ tũthome Ephesians Efeso 2 mũhari wa 8 yugaga atĩa wa Ngũnjiri? Yugaga atĩrĩrĩ, Ephesians 2:8 yugaga maandĩko mangĩ moigaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Nĩkĩo nyendete Ngai ũyũ. Ebu sikiza, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndoimanire na inyuĩ ene. Hapana, ti wa Ngũnjiri we atĩ rĩu ũrĩa wonaga wĩkĩte maũndũ maingĩ mega wĩcirie nĩkĩo wahonokirio nĩ Mwathani. Hapana, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, naguo ũndũ ũcio ndoimanire na inyuĩ ene no nĩ kĩheo kĩa Ngai.
koguo kuhonokio ona kumbura Kristo kugia na favor ni kiheo kia Ngai ni undu ni wega wa Ngai watumire tuhonokio. If by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Kiheo ni kindu utakoragwo wirutanirie nigetho heo no Ngai agitamburukia agituhe oro uguo tuhu. But ladies and gentlemen, why don't some people enjoy favor? Niki andu moigaga haria metikirikite me favor haria mari utugi muingi niki gitumaga andu monekane kwina andu mena favor gukira ari angi. Yet ithuothe twitikitie Kristo ni tuli favor, ni tondu favor ni kuraga kuringana na maria wiguaga, maria wekaga, maria wikiraga. The knowledge of Christ. Oya kirikaniro giaku ni tugugithoma thutha wa kuriha bill na tuguthoma Petro wa keri 2 Peter 1:2. 2 Peter 1:2. Petro wa keri igere wa keri imwe muhari wa keri. The knowledge of God. Kwitira ciugo cia Ngai na kumenya uriku wa kiugo kia Ngai na kuo gwitikirika tugaikara tukui tondu mundu amukagira gwitikirika by faith. Riu warigwo ni hau kururira uguo itigaritie ndagika 6 irugame thaa 2. Favor, unmerited favor ni wega wa Ngai ti tondu wa kwirutaniria tu kururira Mazao ukimenyithio ni Panadol Extra. Panadol Extra rĩu ĩna Optizol ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũtũmaga ĩkaingĩra mwĩrĩ-inĩ na ihenya ũguo kũhoreria ruo na ihenya. Panadol Extra ĩna ndawa maita 3 makĩria ya kũhoreria ruo ndagĩka cia mbere 30 rĩrĩa ũramĩbatara mũno. Ruo rũngĩingĩha ona ndagĩtarĩ. Mwaka ũyũ wa 2019 nĩ tuonete gũkũ kwa Ngai. I cannot tell it all. Na nĩkĩo Kameme Kayuka Mwenge Kameme TV manyitanĩire na Forever Young Entertainment marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa The Mega Nyeri County Live Concert.
Muga waga tonye Kiambu, Kihejo Matibei, Gathuke Moto Nyeri, Hianyo Kinagofu, Mutabonomwe, Kameme Kayukamoigi. Hey, ha. My woo, hey, Kameme Kayukamoigi. Thank you nyu dwa gukorwo nyitanire nanie gwa Kameme Kayukamoigi muthenya wa Sunday morning. Riu ni thaa 2 na ndagika 1 ihinda ria gucoka haria mutharabaini turirikane Kristo Jesu. Of business studies. Magekwira, we are the vessel to your dreams. Hihi ni okoretwo ukiyuria uthomera kothi iriko ndukamake Pibs nitukunyita guoko twikuhe career guidance pep talk ya ukothia kumenya. Woo! Hey, Kameme Kayukamoigi. Nĩguo mũciĩ wa Agĩkũyũ othe na Akenya othe. Wa. Chukiraga tene ta on Sunday ni undu wa ita haria moyo ngathikiriria Kameme Kayukamoigi ni njakaga muno tondu kibindi kiu muji Evangelist Lucy wa Ngojiri akahujia na agakenia muno ngoro yakwa ni njega muno. Number 0707490390 kana 0706212101. Muthenya wa Kiumia thinacara nginya thaa 4. We Jehova ni uthuthuretie na ukamenya. Lucy wa Ngojiri ni unjirigĩire mbere na thutha ni unjigĩrĩire guoko gwaku. We ni ũĩ mĩthiĩre yakwa yothe Jehova. Nĩ Kiumia Itaha ria muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Itaha ria muoyo. Malu Naikuru, Malu Kiambu, Maroiga Mutabo, no shesheni yake imerera, Kameme Kayukamoigi. Ngai alirikanĩte andũ ake mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku. Ngai alirikanĩte andũ ake. Ugututua shesheni hotani. Asante. Kameme Kayukamoigi. Goroshi. Ngai matũmire bara mwatukanĩrwo Marumae, Koraga, Pandera, the Moi, the Mahoya, Maya Matui, the Mahoya, the name, Moi Boku, Gainia, Ricane, the Doke, Mahoya, Maya Matui, the Mahoya, the name, Moi Boku. Ngai alirikanĩte andũ ake. This is Kayukamoigi Kameme FM. Ariamana tugeka, ariamana tũrumania makura. Ngai acenjetie kĩrumbia gagĩtua kĩrathimo. Mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku. Ngai
nyaririkanĩte andũ ake mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake ũrĩa mũtũire ruo ũrĩa mũtũire kĩra nĩ kũraithwo nĩtha cia Ngai itũmĩte kĩra gĩthiĩ haraya mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Ngai wa Isiraeli mũcokia wa mahoya arĩ muoyo Ngai kĩhotie nĩtũhotanĩire gwĩthũ citũ mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake ũhotani mũnene ũtonania nĩ waku ithe witũ nĩũtũtirĩire gĩthithi gĩaku gatũhonokia mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Thank you. Mitambo ni gwaka meme kayuka muingi. I love these. Etago wa Kafura Joseph rwimbo rwetagwo mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moinũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake na nĩ njũĩ nĩ ũkũinaga hamwe naniĩ ngerwo nĩ andũ mathikĩrĩirie marĩ matatũ-inĩ wa Ngũnjiri matatũ cia Gĩthũrai ni gani Gĩthũrai matatũ nĩ kana nĩ mbathi 145 ama ni gani unasema Virginia coach ati gũkũ no kameme kayuka muingi na niĩ ngũiga thank you ladies and gentlemen rĩu gũkorwo ngĩthikĩrĩrio matũra-inĩ mĩciĩ-inĩ tondũ mũnyandĩkagĩra riboti gũkũ nganyiha rĩmwe nĩkĩo ũiguaga ona ngĩaria kana ngĩhoya maithori ndikoragwo ngĩrĩra atĩ nagetha Ngai anjiguĩre tha anjigue atĩ rĩu ahoya ũkĩrĩraga atĩ rĩu Ngai ekũrora maithori macio oige wui nĩ ũndũ ũrĩa rĩra ma reke ndĩmũiguĩre tha apana ona mũndũ akinyitũkio maithori makarara-inĩ niĩ hakwa nĩ rĩrĩa ndĩ na kuguo ndĩ thĩ ĩyo ya kĩroho ngĩririkana gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai ngĩririkana tha cia Jehova iria cinginyĩtie harĩa ndĩ ngĩririkana mũirĩtu ũtarĩ kĩenema taniĩ a house girl ahoka Nairobi ĩno na nĩ niĩ ũmũthĩ ndĩrathikĩrĩrio thĩinĩ wa thĩ yothe thiaga kũhoya ndaririkana kũrĩa Ngai andutĩte na nginyĩtie thiaga ngĩhoya ũguo ngĩaranĩria na Mwathani imagine that it is such an appointment with the King of Universe atĩ ũheirwo appointment nĩ Ngai reke ngwĩre ti president apana ti president wa America apana no Ngai agakũhe appointment tondũ rĩrĩa tũraranĩria nake ũkĩthoma kiugo kĩa Ngai ũkĩmũinĩra ũkĩhoya ũkĩrũgamia ihoya ĩkoragwo ĩrĩ appointment na mũmbi wa thĩ na igũrũ. Can you imagine what that means? What a privilege,
gukorwo wina appointment with the king of universe. Riu nie ndaranagia Ngai no na mariekaga ni mariko no nene wake no karu wake ndarugama kumwira gutire Ngai ungiringithanio nawe tene na tene. Maithori makaharũrũka ni tondu thi ya kiroho nyonaga nyihite muno nie tondu mandiko moigaga ati tuhana rukungu mama tuhana rukungu tĩri tũimire tĩri-inĩ na maitho ma Ngai makoragwo magĩtuona aikarire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Imagine atĩ niĩ nawe na andũ arĩa othe marĩ mũhuro wa riũa tũgakorwo tũiganĩire guoko-inĩ kwa Ngai. Look at this. Hena mũndũ ũranyandĩkĩire email aranjĩra Wangũnjiri nĩkĩ gĩtũmaga watua kũhoya no kũrĩra. Ndĩramwĩra ngagũcokeria kameme-inĩ. Here I am. Ongerera volume nĩgetha ngwĩre. Nĩ kũ-imagine atĩ ithuothe tũiganĩire guoko-inĩ kwa Ngai atũroraga ũguo. Nĩ kũ-imagine Jehova ũngĩthengia hinya waku ndingĩikaraga tha kamwe. Nĩ kũ-imagine ũguo. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩikaraga tha kamwe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondu nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ngeragia kũ-imagine macio mũthikĩrĩria wa kameme maithori makaharũrũka. Mpaka nyumbani, this is me now, haha nĩ hakwa, he kahĩĩ gakwa karastiboni gakwa na ndĩgetaga rastiboni maita maingĩ nagetha ithe aigue. Rĩu rĩ, karastiboni kau gakanjũragia mama unalia ukiomba huku unalia, mama nakusikianga umejifungia na huku unalia, kama ati kũrĩra nĩ kwaga kĩndũ. Nĩ kũ-imagine irio ciakwa iria ndĩaga atĩ mandrarĩire hwaĩ na ndinanina thani yakwa ya ngima. Ndinanina Ndari tunyeni uguo ndiratigiriria gakimakani na kwina andu matari gya kuria. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Atĩ gakuo gaka njĩkĩrire tiko ndĩrarĩ nako ira. Gakuo gaka tiko ngekĩra rũciũ. Gaka tiko ngoka nako gwa kameme sande gaka gakuo ndĩna kangĩ. Ũka-imagine tha cia Ngai atĩ tũgarũragĩra nguo ma. Atĩ kwĩna mũndũ ũthikĩrĩirie aroraga wardrobe akarigwo nĩkĩ egwĩkĩra agatukanĩrwo. Na ti tondũ wa kwaga ciĩkuo nyingĩ no ararigwo rĩu nĩ ngwĩkĩra ĩno kana ĩno. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani one ndakuoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Hĩndĩ ĩrĩa ũraririkana ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũraririkana ũrĩa tũrĩega tuonagwo twĩ kĩndũ kĩega nĩ Ngai. Yet nĩguo twĩkaga maũndũ marĩ magigi. Yet nĩguo twĩ maũndũ maingĩ maritũ twaneka na twĩkaga. But listen to me, ladies and gentlemen. Ndirĩ na message ya gũcondemn o ũmwe witũ. Tondu tene andũ mageragia gũikara kũringana na ũrĩa watho woigĩte. No mama mũndũ ũyũ wombirwo nĩ Ngai na mũhianĩre wake akĩremwo nĩ gũikara according to the law. Mũndũ akageria biũ akahingia maathani manana mamerĩ makarema. Mũndũ akĩrutanĩria akahingia kenda rĩmwe rĩkarema agakorwo tondũ nĩaremwo nĩ rĩmwe mothe ũgacoka down there. No Ngai agĩũka na mũbango wa gũtũkũra. Iũkia ngatho citũ Mwathani. Nĩkĩo ndagĩka ĩno tũrenda gũpartake the Holy Communion. Ngai agĩũka na mũbango mwega. So if you get my stuff there. Agĩũka na mũbango mwega. Ngai akĩona atĩ mũndũ ũyũ ona ndamũgeria atĩa. Tene mandũ mehagia makahũrwo makoragwo. Andũ magaikio mahiga. Kana mũndũ akahoya Ngai. Jehova tondũ aya nĩ marega kũnjigua. Ndahoya thĩ ĩkunũke mamerio mathire. Nĩgetha mamenye kwĩ Ngai. Magũkahanĩka ũguo.
mamundu ega moko na iguru tene in the Old Testament warakara ni andu Elijah ararakarire ni ciana cikimuruma aroya moko na iguru kuri Ngai uria atungatagira arauga oi Ngai wakwa na mwathi wakwa kuroimururuka nduba na kuu ithaka-inĩ ciana iria ciothe 42 irarĩo irathira. In the Old Testament it was tit for a tat. Niweko ukaheo gĩkĩ, niweko ukaninwo. Umuthirikana maria wanaria iguru riakwa, umuthirikana maria wanaria iguru ria muhunjia wanyu, umuthirikana maria waneka igwanaria iguru ria ng'ania na ng'ania na Ngai mandari akunina. Maririkana uria wanaria we wi muhunjia wi mwamure wi ndungata ya Ngai. Ririkana mama waganu maria waneka na uria waragia mana Ngai ndari arakunina na ndegũkũninaga. Niki tondu now we have a better testament. Matha cia Ngai, we cannot exhaust the grace of God. Gutire witu ungihota kunina gutire witu ungihota kunina wega wa Ngai na tha ciake. Ngai aroka na mubango wa mũriũ tondu wa uria Kristo endi Jesu. Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũriũ wake wa mũmwe nigetha ũrĩa ũkũmwĩtĩkia ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. John 3:16 tondu Ngai ndatumire mũriũ nigetha acirithie kĩrĩndĩ o tiga kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Verse 17. Can you imagine? Ngai akĩrũthĩrĩria kĩona nĩ twaremwo nĩ kũhingia watho agĩũka na better plan yo tugi wake. No tugi nĩ Jesu Kristo, favor nĩ Jesu Kristo. Agĩũka akĩona nĩ ndaremwo ngũnjirio na honoka na kunũrwo na nĩ mũkunũre agaitĩrĩrio maguta na akamũrwo na no ekaga tũmaũndũ tũkarakaria Ngai. Mũndũ ũyũ na nĩguo endetwo nĩ Jehova ekaga no ehĩtagia. Ngai agĩũka na ũndũ ũngĩ akiuga atĩ tondu wa wega wanyu no nĩ ũndũ wa marĩa njĩkĩte mũtharaba-inĩ Jesu agĩtĩkĩra gũtũkuĩra ti tondu wa ũrĩa tũrĩega o mehia maitũ. This is the gospel of grace. Ngai ndatũtuagĩra cira ndaikaraga atereire na karamu na karatathi tondu nĩ weka ũũ ndanaria ndanathiĩ kanitha nĩ arega kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩaku. Apana, though decisions have consequences. Matua maria tutuaga ni mari moimirira. We tua maku weka uria ukwenda ni mari moimirira. But gutiri ungihota gututigithania na wendo wa Ngai kinya mehia maitu. In the Old Testament mehia matumaga turanwo na Ngai. But in the New Testament while we were yet sinners Christ died for us. Ati ona riria twarehia Kristo agĩtũkuĩra. Wangũnjiri tuma kũririkana gwĩtĩkĩrĩka. Kũrĩa twĩtĩkĩrĩkire nĩ Ngai. Patie the pack, the entire pack. Kũrĩa twĩtĩkĩrĩkire mbere ya maitho ma Ngai ona tũrĩ na mehia ona tũhana oro ũguo. Mũthikĩria wa Kameme, etha mũgate waku, etha kĩrĩa ũkũnyua nigetha tũkĩrathime ndagĩka ĩno tũrĩkie hau tũkururĩre hena rũgano ngũkũhe tũhote kwĩrathimirwo nĩ Jehova. Listen to this. Ũkĩharĩrĩria Holy Communion gĩathĩ kĩa Mwathani twanarutana tikio topic itu. If you are watching this for the first time nĩ ndanarutana ndanaria maya megiĩ Holy Communion na nĩ Mwathani wanjĩrĩirie ũguo. Kũrĩ na andũ mathikĩrĩirie ndagĩka ĩno aya me Kuwait, me Saudi Arabia aya matiri kanitha mangĩona na matiri andũ erĩ kana atatũ. Ũmwe aranjĩrire atĩ etagĩrĩra aheo ofu yake ya thikũ ĩmwe agathiĩ kilomita 70 nigetha one mũkristiano maikare nake manyitane mahoe. No agacokia ngatho gwa Kameme nĩ kwagĩire kĩbindi ta gĩkĩ. They call it a church. This is the Catholic Church. Uguo nĩ kuga atĩ ti kuga nĩ kanitha wa Catholic. Nĩ kũrĩ Roman Catholic Church. No kanitha mũtheru mũgathorĩko. It is the universal church. Nĩ kanitha wothe thĩ yothe ũcokanĩrĩire. Rĩu ithuothe twĩ hamwe tũgacokanĩrĩra tũkaririkana wĩra wa mũtharaba. Mũthikĩrĩria, hinya ũrĩa wa kũhonokirie noguo ũhonanagia. Thakame ĩrĩa ya kũhonokirie, thakame kũgitagĩra ya Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Hĩndĩ
Riria Jesu akayurukiria akiuga nĩ mathira mothe, it is finished, oigaga thakame yake yothe tondu niyo ya drainirwo ĩrĩ yothe. Ngai agĩtĩkĩra gũtũhe a better testament, agĩtũrehere mũriũ akue nigetha tũtige gũkorwo tũrĩ rungu rwa watho, no tũkoragwo rungu rwa grace, rungu rwa gwĩtĩkĩrĩka, rungu rwa ũtugi wa Ngai, tũhote gũsustainagwo twĩ rungu, na nĩkĩo andũ makaherithio nĩ ũndũ wa kũregana na kĩheo kĩnene ũyũ kĩa wega wa Ngai. So listen to me, if you believe in Jesus Christ, niwe ndĩrera you qualify ũkorwo ũgĩtake the Holy Communion. Nĩ wĩtĩkanĩtie na Jesu, nĩ wĩtĩkĩrĩte Jesu Kristo, you qualify. Tukanyitana ithuothe. Jesu agĩthiĩ mũtharaba akiuga mothe nĩ mathira. Marĩkũ? Guoya ũcio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku atĩ andũ mũndũ araturwo nĩ handũ akamakae kwa gũkorwo nĩ cancer, ndĩrakwĩrire nĩ demonic attack, demonic altar. Na niĩ nawe kũhĩtũkĩra hinya wa mũtharaba, we have power and authority kũharagania na kũhurunja na kũnina mothe. Thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ ĩrĩa ĩhonokanagia noyo ĩhonagia. Gũtirĩ thakame kando atĩ nĩ kũgĩrwo thakame ĩngĩ na hinya makĩria, ndarĩ na ĩngĩ yake yothe yathirire mũtharaba-inĩ. He paid the cost mũtharaba-inĩ on the cross. Mĩtũrĩre itũ ĩgĩcenjia mũthenya ũmwe, tukĩingĩra thĩinĩ wa new dimension, tukĩingĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩngĩ, gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩtuĩkana, tukĩgĩa na mũthenya mwerũ no ũtũũro mwerũ. Hinya ũrĩa ũriũkagia, hinya ũrĩa ũhonanagia, noguo ũhonokanagia. Ũguo wetĩkĩrire kũhonokio nĩ Kristo, ĩtĩkia the same, hinya ũcio noguo ũhonagia mũndũ. Hinya ũcio nĩguo gitagĩra mũndũ. Gũtirĩ thakame ya kando, gũtirĩ thakame ĩngĩ atĩ ĩno nĩyo B, ĩno nĩyo D, ĩno nĩyo ĩna hinya, ĩno ndimejazika, ĩno nĩyo ĩna maguta maingĩ. Apana, thakame ya Jesu nĩ ĩmwe. Healing, healing, ũhonio kũhĩtũkĩra thakame ya Gatũrũme. Oya gĩkombe gĩaku, it is the measure, gĩthimi kĩa wendo wa Ngai nĩ wendo. Gĩthimi kĩa ũnene wa Ngai, ũndũ mũritũ mũno wa Ngai harĩ ithuĩ nĩ wendo wake. Na wendo wa Ngai ũrĩa mũnene mũno nĩ thakame ĩno ya mũriũ. Wendo wa Ngai mũnene mũno, the blood of Jesus Christ. Thakame ĩno ĩtheragia, ĩgitagĩra, ĩũmanagĩrĩria. Jesu Kristo aikarĩte na arutwo ake aramerekaga yũ nigetha mũndirikanage. No ũtarĩ nayo, no ũtarĩ ũretha kĩndũ gĩake, no ũcio ũtarĩ ũretha gĩa kũrĩa, tũkĩrathimithie ndagĩka ĩno, tũgĩtherithie ndagĩka ĩno. Jesu aikarĩte na arutwo ake akiuga thiĩ itũũra rĩna mũharĩrĩrie Bathaka, gĩathĩ kĩa Mwathani. Na aikarĩte thĩ akĩoya mũgate akĩũcokeria ngatho. Nĩ wĩharĩrĩirie? Na kuoshwa kwa damu ya kondoo, neema yake yatumwangiwa, tumeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa, ya kondoo, siwe safi. Utuko ũcio Jesu akĩoya mũgate akĩũrathima
Jehova ni na muthikiriria wa Kameme ni tweka undu uyu ni gatukuririkanaga ndo ya mugate ona ndaurathima na ndarathima mugate urari yo ni andu aku ndautigithania na migate iri ingi yothe ndiga uyu ni wa mwanya ni tondu Christianity is about faith ni ndahe value giki turaria riu ndakihe thogora kirugamirire mwiri wa Kristo uria wahurirwo no kinyorurio uria wathukangirio nigetha tuhonage uria wathukangirio ni undu wa mehia maitu thiine wa ritwa ria Ngai the Murio na Roho Mutheru riu uyu ni mwiri wa Kristo reke iturianire ithuothe Jesu Kristo akiuga ikagayu nigetha mundirikanage reke ituririkane Kristo tituna maithori no ni tumuririkane tukenete ni undu wa hotani witu breakthrough thiine wa maria mothe turenda ugiteri witu wa kuma riu kinya mwisho wa mweri na thiku iria iroka provision itu favor gwitikirika gwokire mutharabaine gwitikirika kwarehirwo mutharabaine ni twamukira mugate uyu uri mwiri wa Kristo uria tukunyitanira turie ni undu wa gwitikirika maitho-ini ma Ngai thiine wa ritwa ria Ngai the Murio na Roho Mutheru ithuothe tuge amen turianire hamwe thutha uguo akioya gikombe na akiagikirathima ndirarumirira ndirathoma Bible ni ndirathoma uria yandikitwo agikirathima Jesu arathimaga niki nigetha ahe value tondu irio iria ciarugitwo ciahanaga irio iria ingi ndithe iyo yahanaga irio ingi mugate wahanaga uria ungi no riria twauhoera ni ndagutia Roho Mutheru rema makoto shakata hindi riria twarathima gikombe giki to consecrate ugakiamurania na iria ingi gatuika special ikarugamirira riu uria turoiga ni ndahe value gikombe giki na kiu wina kio thiine wa ritwa ria Jesu Kristo ndakihe value ndoiga iyo ni thakame ya gaturume na gikombe kiu ni muigana wa wendo wa Ngai ni muigana wa moritu tugeragira no wendo wa Ngai ni muingi makiria gukira mathina maitu thakame ino iri hotaga gutheria na gukurura mathina mothe na kuhitukira mitunda ya Kristo Isaiah 53 nikio tuhonagio riu ndoiga ni wega mwathani ni tondu wa hinya waku thiine wa thakame ya gaturume as we partake we have victory in Jesus name amen kitunyu ithuothe thiine wa ritwa ria Ngai the Murio na Roho Mutheru amen we otetekanitie nani thiine wa maya mothe ndukanyururie maria ndireka reke mathie na mbere no ndukana manyururie tondu no kuigua ndaiguire mugambo ngiko njugite na mwathani akiuga ndagagwika gwe kunjeheria guku arehe angi marikaga uria arenda Jehova ni ndagutia tondu wi Ngai ni ndakunenehia tondu wi Ngai kihoti ni ndagutugiria ni undu wa hinya wa thakame ya gaturume ni ndakwambararia ni undu wa hinya wa thakame ya gaturume kuhitukira wira wa mutharaba at the cross oh God uhonio witu ugiuka kiambiriria kieru tukigia tugituika andu a gwitikirika when we were yet sinners yukia ngatho ni undu wa gwitikirika maitho-ini maku yukia ngatho ni undu wa gutwenda yukia ngatho ni kuheana muruguo yukia ngatho ni Jesu gukiririria mutharabaini ni twagutia na twakwambararia mwathani rucini rwa umuthi ni twamukira hinya mweru meciria-ini maitu mĩĩrĩ-inĩ itũ ngoro-inĩ citũ kuma rũciũrĩ rwa mũtwe kinya kara ga kũgũrũ nĩ twamũkĩra hinya wa gũthiĩ na mbere kuma mweri ũyũ wa mweri ĩmwe rĩu kinya mũico wa mweri ona thikũ iria iroka I declare and decree hinya mwerũ woka thĩinĩ wa ngoro citũ mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hinya mwerũ kũrĩ mũthuri ũyũ hinya mwerũ kũrĩ mũtumia ũyũ hinya mwerũ kũrĩ mwanake ũyũ na mũirĩtu na ciana hinya mwerũ no tugi mwerũ kũrĩ president witũ
hinya mweru kuri nyumba yake na andu ao, hinya mweru kuri deputy president, hinya mweru kuri family yao, ndandikire rucini rwa umuthi, hinya mweru no tugi mweru kuri former prime minister, hinya mweru kuri leadership ya bururi wa Kenya, hinya mweru kuri leadership ya kanitha wa Kenya, hinya mweru kuri aria matungataga makanitha-ini, hinya mweru kuri aria mari barabara-ini makiumagara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, hinya mweru kuri family ciothe bururi-ini wa Kenya, hinya mweru kuri ayothe matuthikagiriria mari nja ya bururi. I decree new strength kuhitukira thakame ya Jesu Kristo. Ndatangatha mĩĩrĩ ĩno kũgĩa na hinya, mĩĩrĩ itũ kũgĩa na hinya kuhitukira kuhurwo kwa Jesu mũtharaba-inĩ. Ndatangatha hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatangatha gũtherio thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtũhonokagia, noyo ĩtũhonagia. Hinya ũrĩa twarekereirio wa gũtũhonokia noguo ũtũhonagia. I declare total healing kũrĩ na andũ mũthikĩrĩirie mũrĩ arwaru. Jehova Ngai aranjĩrie ndikananoge nĩ gũtangatha ũhonio, nĩ tondũ ti hĩndĩ ũhonio ũroka wokire mũtharaba-inĩ, ithuĩ nĩ gũtambũrũkia moko ma wĩtĩkio twĩre Jehova nĩ wega nĩ kũhonia. We ũthikĩrĩirie mũrwaru ambĩrĩria kwĩra Jehova nĩ wega, nĩ nyamũkĩrĩte kũhona kũhĩtũkĩra Jesu Kristo, nĩ nyamũkĩrĩte kũhona mwĩrĩ ũyũ. Hutia mwĩrĩ waku ambia kwĩra Jesu nĩ wega nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩhonanagia, nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu ĩrĩa yaragia maũndũ mega, ĩraria maũndũ mega igũrũ rĩa mwĩrĩ waku. Thakame ya Jesu yaragia maũndũ mega igũrũ rĩa mũthuri waku, igũrũ rĩa mũtumia waku, igũrũ rĩa ciana ciaku igĩthoma, igĩetha mawĩra, igĩcoka thukuru. Thakame ya Jesu ĩraria maũndũ mega igũrũ rĩa school fees ĩyo ũrenda. Thakame ya Jesu ĩraria maũndũ mega barabara-inĩ tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. I cancel the attacks of the enemy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria thakame ya Jesu all over Kenya, ndaria thakame ya Jesu thĩinĩ wa county 47, ndaria thakame ya Jesu nja ya Kenya, America kũrĩ inyuĩ mũthikĩrĩirie. The blood of Jesus reigns. Ndatũgĩria thakame ya Jesu Kristo, thakame ya Jesu in Europe, thakame ya Jesu Australia, thakame ya Jesu Asia, thakame ya Jesu Africa, thakame ya Jesu gũkũ tũrĩ, thakame ya Jesu thĩinĩ wa taũni citũ. I declare and decree power in the blood of Jesus. Thakame ya Jesu everywhere. Thakame ya Jesu ĩrĩa ĩhonokanagia. I call many to salvation. Inyuĩ mũtarĩ mwaibũra Kristo, mũtarĩ mwatĩa thakame ya ũhonokanio, I call you to the kingdom of God. Tũmũrai tũnua twanyu ndagĩka ĩno ugai nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu. Nĩnjĩtĩkĩte rĩu na ngetĩkĩra kũhonokio nĩ thakame ĩno. Rĩtwa rĩakwa rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tumũra kanua uge nĩ wega Mwathani nĩ kũhonokia, nĩ wega nĩ kũnjiguĩra tha. Rĩu ndĩ kĩũmbe kĩerũ nĩ ndamũkava na thakame ya Gatũrũme. Mũgĩthiĩ gwetha makanitha kũrĩa mũgũkũra, nĩ ndamũkava na thakame ĩno ya Jesu. Ĩno ĩrĩ hinya wa kũhonia, ĩno ĩrĩ hinya wa kũgitĩra, ĩno ĩrĩ hinya wa kũhonokia, ĩno ĩrĩ hinya wa gũtũhe ũhoti wa gũthiĩ na mbere, ĩno ĩgũtũkava na ĩtũhe ũhotani kuma mũthenya wa ũmũthĩ, each day of September. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, I declare the power in the blood. Maũndũ nĩ maracenjia rĩu, hinya wa Ngai nĩ ũratake over. It is well nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu. Ndaria thakame ĩgĩkũrũra ruo ruothe, thakame ya Jesu ĩgĩkũrũra ruo ruothe magũrũ-inĩ. Roho wa Ngai aranjĩra magũrũ macio maku ndamathĩrĩria hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ĩra baba sakata, mũtwe waku ndawathĩrĩria hinya wa thakame ya Gatũrũme. Gũtiramakania ripoti cia ndagĩtarĩ, ndaria thakame ya Jesu. Riboti nĩ ĩmwe kuma matu-inĩ, ati thakame ya Jesu nĩyo ĩkaga maũndũ manene. Now the blood is everywhere. Now the blood is working out maũndũ mothe for good to the glory of God. Yokia ngatho Mwathani. Thabarĩ citũ nĩ humbĩre na thakame ya Gatũrũme. Mawĩra maitũ mothe thakame ya Gatũrũme. Thakame ya Jesu nĩ ĩratũhe mawĩra. Thakame ya Jesu nĩ ĩracokanĩrĩria mĩciĩ itũ. Thakame ya
Jesu nĩ ĩratũhe thayũ andũ arĩa twĩna kĩeha nĩ gũkuĩrwo. Thakame ya Jesu nĩ ĩratũma tũgĩe na hinya tũgĩthiĩ na mbere. Na rĩu mĩĩrĩ itũ nayo nĩ ĩgĩte na hinya. I declare and decree the blood of Jesus gũkũ gwa Kameme. The entire building, the blood of Jesus. Makanitha bũrũri wa Kenya na nja, I cover them na thakame ya Jesu Kristo. Ndungata cia Ngai ya Esokiu thĩinĩ wa thakame ĩno ya Jesu Kristo. Thakame nĩkĩo twaririkana Jesu akiuga kagai ũmũndirikanage. Nĩ twaririkana wĩra wa mũtharaba. Nĩ twegwatĩra ũhotani wa mũtharaba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, marĩa Ngai aigĩire andũ ake, nĩmo ndathĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra wĩra Ngai nĩ thengio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya wa Jehova ũgĩtake place mĩtũrĩre-inĩ itũ, naguo gũcio cokerere Jehova. Rĩu ciana igĩcoka thukuru nĩ wega, nĩ ngitĩre nĩ thakame ya Gatũrũme. Ikonomi ya Kenya nĩ ĩrakũra nĩ ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Judiciary gũkũrũrwo na gũthambio na thakame ya Gatũrũme. Mathukuru, mathibitarĩ, thakame ya Jesu Kristo. Barabara-inĩ everywhere. Politics in Kenya, I declare and decree power in the blood of Jesus. It is well now. It is well in Kenya. It is well in every county. They know county 47. It is well. The blood of Jesus. Thakame ya Jesu Kristo. Thakame ĩrĩa ĩhotaga nĩ ĩkĩte maũndũ manene. Jehova nĩ ndeka ũrĩa ũkwendaga njĩke. Rĩu tũgeria mũrũguo nĩgetha andũ aya matũũre moigaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Oya ũgoci Mwathani, oya gwĩkĩrĩrwo, ũgĩka manene makanitha-inĩ, ũgĩka manene kũrĩ ndungata ciaku, ũgĩka manene mĩciĩ-inĩ, ũgĩka manene kũrĩ families, ũgĩka manene kũrĩ ciana ici ciorire mĩciĩ, ũgĩka maũndũ manene mũciĩ ũyũ wĩna ihoru, ũgĩka maũndũ manene. Take over. It is all about you. Rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Hallelujah. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩ gũtuĩke guo. Thakame ya Jesu Kristo. Thakame ya Jesu Kristo. The blood of Jesus. The blood barabara-inĩ. Tigai guoya roho wa Ngai aroiga ndatũhete roho wa guoya. Ngai ndatũhete roho wa guoya, no atũhete roho wa ũcamba. Tigai kũgĩa na guoya mũkiumagana na mũgĩcoka. Tigai kũgĩa na guoya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Jehova aranjĩra njuge atĩrĩrĩ, that the nation of Kenya is in his hands. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Na thakame ya Jesu nĩyo nyambararie mũno. Rabokoto sekatanama. Remamama hatarabokoto. Rekete satanama. Remokoto seketerima. Ramamama yekata. Remokoto sekete. Thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu. Everywhere. Kora baba sata. Nĩndagũtũgĩria Mwathani. Thakame ya Jesu. Kora mama sata. Ũrokumio Ngai mwega. Ũrotũgĩra Jehova. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jehovah. Thakame ya Jesu. Oh, the blood of Jesus. Thank you, Jesus. I worship you for the blood. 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 I worship you, Jesus. Thank you, Jesus. I worship you. I adore you, my master. I glorify you, Jehovah. You reign, oh God. You reign, oh Jesus. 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 You reign in our lives. You reign, oh Jesus. You reign. Thank you, Jesus. You reign,
God over this nation. Ire maine. Kora Kariera masa na katara kokoria. masa. Tabero rere kumaka wa Reketana mutabu kwa masandara mashari. buko. Leithwa Oh shio God, I katima. worship you. Etogo. Power in the blood of Kaninaine. Jesus. Power Kevunga. in the blood of Jesus. Yedega. Power in the blood of Jesus. Kuvu. Power in Kewe. the blood of Karumo. Jesus. Power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. Maroiga motabo. Loka meme. Kayo kamwiki. I worship you, Jehovah. I glorify you. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah. I worship you. I adore you. I magnify you. Breaking every chain in the name of Jesus. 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 It doesn't matter how Jesu ni irahiro rito. Jesu ni irahiro. Just believe in God. Just believe. It is done. Total healing. I cast out cancer from your body. Diabetes I cast out. Asthma I cast out in Jesus' name. I am healing my people. Jehovah, I worship you. I worship you, Jehovah. Thank you, Jesus. I worship you. I worship you, Jesus. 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 I worship you,
harĩa Jehova ũhithaga andũ arĩa athingu nĩho gĩikaro gĩakwa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, na nĩho gĩikaro kĩa mũthuri ũyũ, nĩho gĩikaro kĩa mũtumia ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu, ciana ici nĩ ũndũ tu wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku. Ladies and gentlemen, my fellow Christians, ũhonio warĩ package ĩmwe, na nĩ package ĩmwe na ũhonokanio. You didn't hear that? Our healing is in the same package. Package ya ũhonokio ũrĩa twaheirwo, ti tondũ nĩ kũhoya twahoete mbere, ti tondũ nĩ twafastaga mbere. Ũhonokio ũrĩa twaheirwo ro ũguo tũhũ. Ũhonio warĩ package ya kinya kũhonoka. Kũhonokio nĩ Kristo. O ta ũrĩa ũhonokio wokire kũrĩ ithuĩ, it is the same package na ũhonio. No Shaitani akageria njĩra ciake na getha atonie. But I want you to believe God with me from today. Twĩtĩkanĩrie hamwe nawe, ĩtĩkania hamwe naniĩ kuma mũthĩ. It's just by faith. It is just by faith. Mwathani aranjĩrire Wangũ, njiri waku nĩ kwaria, niĩ ndĩreka. Hinya wakwa nĩguo ũraruta wĩra through you. And Ngai arandwarĩte kũndũ tu anyonie ũnene wake, na aranjĩrire I limit him. Why do you limit me? God was speaking through my spirit. Kũrĩ arĩa moĩ Ngai nĩ aragia, you understand what I'm saying. Aranjĩrire nĩ ndĩramũlimit, ngũhete opportunity ya andũ matuĩke transformed magĩgũthikĩrĩria kwa Kameme Sunday morning, marutage mawĩra monene wa Ngai. But Wangũ, njiri, you are limiting me. Njũria Mwathani Ngai, ingĩkwĩnyihiria, ingĩkũnyihia atĩa na nĩ njũĩ. I have magnified you. Njaragia ciaku ĩra andũ akwa mamenye atĩ nĩ metĩkĩrĩkĩte harĩ niĩ. Ĩra andũ akwa mamenye hinya ũrĩa wamahonokirie noguo mahonagia. Ĩra andũ akwa mamenye ti ngũka kũmahonia na kũmahonokia na kũmahe gwĩtĩkĩrĩka. Already nĩ metĩkĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Kristo Jesu. Ndĩroria Mwathani, arĩa nao monaga me kũraihu mũno nawe Mwathani, ti niĩ itamagucĩtie, nĩo matokĩte. Kuhĩrĩriai Mwathani nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria. Era Ririkana he kiugo tutathomete thĩinĩ wa 2 Peter. Nĩ ũkũndirikania Sophie tutanarĩkia program, naguo ũcio ũcokerere Jehova. Rũgano wanaigua, reke tũrũcoke hanini. Mũhunjia akinyire kanitha, o ta ũrĩa aingĩ marĩ makanitha-inĩ na megũkorwo magĩkinya makanitha-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akinya kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũhunjia, hĩndĩ marĩkia maũndũ maya mangĩ, we always start with praise. Arĩkia kũgoca andũ akĩhotha, na kũhotha nĩ praise Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahotha, ũraruta sadaka yaku kana gĩcunjĩ gĩa 10, ũkoragwo ũgĩthathaiya Ngai, ũkoragwo ũgĩtũgĩria Ngai, ũkoragwo ũkĩonia Ngai atĩ Jehova ũrĩa niĩ ndĩ nĩwe ũtũmĩte nduĩke guo. Hĩndĩ ĩrĩa ũraga kũruta kĩrĩa Ngai akũhete, ũkaga kũhotha, ũkaga gũtĩya Ngai na icunjĩ cia 10, ũkoragwo ũkĩonia Mwathani tarĩ we wĩheaga, tiho nyuma, tiho nyuma. Thutha wa maũndũ mothe gwĩkwo, mũhunjia wa kanitha ũyũ akĩrũgama, arũgama akĩra andũ itana akanitha wake, Mwathani agocwo mwena ũyũ, Mwathani agocwo mwena ũyũ ũngĩ, itanaheana kiugo mũthenya ũmũthĩ. Ndĩna mũrata wakwa na ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ mũthuri twathomaga nake, no ndarĩ thutha wake na kũraihu mũno. He's my senior. Negũkũ nĩ ndungata ya Ngai, no nyende kũmũhe opportunity ageithanie no ige maũndũ merĩ kana matatũ. Akĩreceive mũthuri ũngĩ, mũthuri akiumĩra na Bibilia yonekaga ĩ ngũrũ mũno, no nĩ gũthomwo yathometwo mũno makĩria. Oimĩra harĩa ũguo mbere, akĩgeithia andũ mĩena yothe, Mwathani agocwo mwena ũyũ, Mwathani agocwo mwena ũyũ ũngĩ. Arĩkia ũguo akĩmera, ngĩikara thĩ ndina ndagĩka nyingĩ, no nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ thĩinĩ wa Pacific Coast
nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wathiĩte gũtwara ciana mũriũ wake tua, na arĩ na mũriũ wake na mũrata wa mũriũ, na matwaraga tua ya iria-inĩ in the Pacific, na me iria-inĩ kĩmwana gĩake kĩrakena mũno kĩna mũrata wake. Mũthuri ũcio agĩthiĩ akĩheaga ciana ici ng'ano, no nĩ kwagĩire huhũkanio nyingĩ mũno iria-inĩ. Rĩrĩa ciokire igĩũka ikuanĩte, mũthuri ũyũ akĩona ti-itherũ boti nĩ kũrikĩra ĩrarikĩra na nĩ megũkua. Akĩona biũ na ageria nĩ ritũhire, akĩona rĩu ũrĩa egwĩka nĩ agerie kweheria the weight nĩgetha matigathire. Akĩona we arũga, rĩu nĩ mũthuri waruta wĩra kanitha-inĩ, akĩona rĩu araruta wĩra ti wake wa mũthuri ũngĩ, akiuga mũthuri ũyũ wĩ iria-inĩ na ciana mũriũ na mũrata wa mũriũ, akĩona we ehera boti-inĩ, ciana ici itingĩhota gũtwarithia boti, itingĩhota gũkorwo ikĩhota gũtwarithia njuge gũtwarithia boti. Akĩrũthĩrĩria akĩona haha harĩ ũmwe gũkua, akĩrigwo akĩrora mũriũ wake akĩona my son, kĩmwana gĩake tu kĩmwe akĩona ĩhĩ, akĩrũthĩrĩria the other son akĩona ĩhĩ, akĩigua mũgambo ũramwĩra thĩinĩ wake already rĩu boti nĩ yambĩrĩirie kũhana ta ĩrathikĩra, ũndũ ũrĩa ekaga nĩgetha ahote gũteithia, no nginyanagia ũmwe wao angĩeherire boti-inĩ ĩyo. Nĩguo mũthuri ũyũ arũthĩrĩirie akĩigua mũgambo ũramwĩra, your son is born again, he has the favor of God. Mũrũguo nĩ arĩ na gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai, tondũ nĩ etĩkĩrĩte Kristo Jesu thĩinĩ wake. Ona ũngĩmũikia iria-inĩ akue, nĩ arĩ na kĩrĩgĩrĩro, nĩ arĩ na rũciũ, ena rũciũ, na rũciũ rwake nĩ rwa tene na tene, rũtihana rwa mĩtũrĩre ĩno tũtũraga. No mũrata ũyũ wa mũrũguo ndoaine na Kristo Jesu, wona wamũreka akue nĩ mũthiro wake, ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agatũra na ndagakena tene na tene. Mũthuri ũyũ ndateire marĩgu, aikanirie mũriũ wake ũrĩa eciarĩire, akĩmwĩra my son nĩ wendete Mwathani na nĩ ũrĩ na rũciũ, nĩ tondũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, ona akua no agatũra muoyo. Arĩa othe metĩkĩrĩte Kristo Jesu, ona makua nĩ magatũra muoyo. Nĩ kũrĩ na muoyo wa tene na tene kũrĩ arĩa metĩkĩrĩte Kristo. Mũriũ wakwa kamwana gĩkĩmwĩra Daddy ndũkareke ngue, akĩmwĩra mũrũ wakwa there is a future for you, no there is no future for your friend. Mũthuri agĩikia mũriũ iria-inĩ, akĩrikĩra na kũu na wake ũgĩthira, atĩ ndonekanire rĩngĩ thutha ũcio. Na ndagĩka ĩyo boti ĩkĩrũgama wega, kamwana gaka kangĩ gakĩambia kũrĩra gakĩmũragia why did you have to save me, nĩkĩ gĩatũma ũnisave. Agĩgĩtindĩkaga boti yake ena maithori makiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Moimĩra nĩguo mũthuri ũyũ mũkũrũ erire mũriũ ũyũ ndagũsave, tondũ we ndũaine na Mwathani, ndũaine ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, ũngĩthira waku nĩ wathira. No ũrĩa wothe wĩna Kristo Jesu na wĩtĩkĩtie Kristo, ona akua nĩ agatũra muoyo. Nĩ njũĩ nĩ ngona mwana wakwa ndĩ bũrũri wa arĩa matũraga, no we ndona ndũgathiĩ handũ, na nĩkĩo ndakũrekereria nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kumbũra Kristo na wĩtĩkĩre favor, wĩtĩkĩre gwĩtĩkĩrĩka, wĩtĩkĩre wega wa Ngai, na wega wa Ngai nĩ Jesu we mwene. Mũthuri ũyũ arĩkia kũruta wĩra ũcio, hena imwana igĩrĩ ciamũrorete kanitha-inĩ ikĩona arĩ mũthuri mũru mũno. Agĩikara thĩ, andũ magĩkira, atanaikara thĩ akĩmera andũ aitũ ndamũhe rũgano rũu nĩ tondũ wa ũrĩa Kristo Jesu aheanirwo nĩ Ngai we mwene. Ngai etĩkĩrire mũriũ wake wa mũmwe gũkua, agĩthira, agĩthiĩ mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuothe twĩtĩkĩrĩke, akĩheana mũriũ wake wa mũmwe for you and for me. Nĩaigana mũrĩ kanitha ũyũ mũtarĩ mwaibũra Kristo, ũkĩaga mũndũ woyoire guoko na igũrũ nĩgetha etĩkĩre ũhonokio wa Kristo. Na kanitha ĩgĩkira ki o toguo mũkirĩte mũthikĩrĩirie. Maima kanitha rĩ, imwana ici rĩu mũhunjia nĩ agĩcokire agĩthiĩ na mbere na kĩhunjio, aya angĩ magĩkira. Maima kanitha, imwana ici igĩrĩ igĩkora mũthuri ũyũ ũrutire wĩira ikĩmwĩra baba ulikosea sana. Why did you have to let your son die? Warekire mũrũguo tu ũmwe tu kwĩ nĩ ũndũ wa kĩmwana gĩkĩ. Mũthuri ũcio akĩmera yes. Mũthuri ũcio ndarekire ũcio warekire ũcio ũngĩ akuere nĩ niĩ. Atekũmũrĩte I am the one. We ũkũrutaga wĩra nĩ niĩ ndarekire mũriũ wakwa akue. Ũcio wetĩkĩririe atũre nĩ ũcio ũrahunjia. This pastor wa kanitha ũyũ, what are you telling me? Ũyũ nĩ niĩ itanamwe, ũyũ ũrahunjia ndagĩka ĩno rĩ, ndoaine na Mwathani. Na nĩ angĩathirire atoĩ Ngai, no ngĩmũhe opportunity ya kũmenya Ngai, nĩgetha angĩgakua akorwo nĩ oĩ Ngai. Imwana ici ikĩnyiha, ikĩrigwo what are you talking about? What are you talking about? Ũraria atĩ watwĩra atĩ, akĩmwĩra yes, as long as wĩ muoyo
wina chance ya gwetekera Kristo. Na as long as mundu ni akuite atetikirite Kristo, ndari na handu, ndari na chance ingi ya gukerira mehia. But for God so loved the world that he gave his only son, begotten son. Muthikiriria, mwanake uyu ni agikurire na akihonoka na agituika muhunjia munene. Kiuria giakwa ni giki, ndanamuhecia Ngai gwa kameme, ndanerutira gwa kameme Kayuka Muingi, ndanamwirira uhoro wa unene wa Jehova. Nigana muthikiriirie mugwitikira gukorwo ni thakame ya Kristo? Nigana muthikiriirie mugwitikira kuga yes Lord, yes Lord, yes Lord? Itigaritie ndagika inya gwa kameme Kayuka Muingi. Are you there? Are you there? Muri uyu agikua, uyu ungi agitigwo, nigetha etikire agie na chance ya gugetikirika. When we receive Jesus, niguo favor ya bagiriria, niguo grace utugi wa bagiriria, tondu Jesu Kristo niwe utugi. Thou ukimenyithio ni Panadol Extra. Panadol Extra riu ina Cameo,
Nĩgwa Kameme Kayũka mũingĩ na rĩu nĩ thaa ithatũ ĩna ndagĩka cigana ndagĩka 2. Nĩ mohoro ma Kameme Kayũka mũingĩ ukireherwo ni Greater University. Tukiongozwa na Mheshimiwa Rais, hata makelele ifike wapi, hatuwezi kukubali Kenya irudi nyuma. Kila ambacho tunaopiga msasa kwa sasa na tunapigia kura ya upato ni rais apewe nafasi ya kufanya maendeleo. Wira wa matathi ti mundu ugaga atungirwo ni athuri mamuthuthuragia ni wira uria akoretwo akiruta. Umuthi thiini wa Kiambu County ni twanya na athamaki eri, Njathi na Thiong'o. Uma uigiririku Muthikabu wa AIPCA kuria thirikari hamũrithia andũ mauna njĩra ĩrathingata ihoto cia ũmũndũ na andũ atandatũ gũkua na angĩ kũgũrĩra mũtino-inĩ wa barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Kuma Kĩnyaga nginya Gĩcangariũa nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kinangop kũrĩa ũratũnyitĩra ngengecũ-inĩ cia 99.4 FM. Nĩ mohoro ma thaa ithatũ cia rũcinĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Ciga. Andũ atandatũ nĩ makuĩte na angĩ maigana ũna makagurara kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru mwena wa Kĩrũngĩ. Mũtino ũcio wa ikĩerekera thaa 4 cia ũtukũ ũracũngĩrĩirio nĩ rori mũthemba wa FH ĩrĩa ĩraumĩte mwena wa Nairobi na ĩrageragia kũhĩtũka ngari ĩngĩ hĩndĩ ĩraringana kĩongo gwa kĩongo na matatũ ya thii 18 ya kambuni ya 2NK ĩrĩa ĩraumĩte Naikuru. Andũ atano marakuire hau na wa gatandatũ arakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ya Naivasha akĩrigitwo. Ũhoro makĩria ugĩte ndereba wa rori oro ũndũ ũmwe na wanithani nĩ amwe acio marakuire na arĩa maragurarire maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Naivasha. Kwambataga na rori nĩ gũikũrũkĩte rori ya overtake thutha wa mbathi ndĩkuonete Nissan climbing lane-inĩ yahũra Nissan ciothe ciaharaga na thĩ. Andũ aingĩ nĩ mate mĩoyo yao na angĩ nĩ maguthũkio thibitarĩ. Tunatoka Nakuru tunaenda Nairobi, tumefika Kinonge. Driving the last thing I remember ni katu gari inateremka, nikaona dereva amesolve. The next thing nimepata hapo.
kurumirira mutino ucio aikari itura riu nimonitie thirikari gwikira mitoro kana bumps barabara-inĩ ĩyo kumana na kuongerereka kwa mitino iracũngĩrĩria ikuũ. Ciekĩrirwo kĩnũngi na igĩkĩrwo harĩa raini, nao mana kĩhoto ikuũ cia kĩanda na cia rũgongo ciacokirio gatagatĩ. Na wiki ĩno ĩrathirire he mũndũ ũngĩ ũrahũrirwo haha. Last week but one nĩ tũrathikirie anake atatũ haha Nyakairũ na tũroiga ũndũ ũmwe, ta rĩu ũmũthĩ accident ĩno ũrĩa yahanĩka korwo kuma na bump rori ĩno ĩkiuma rũgongo ĩngĩũkire kahora, nayo Nissan ĩkiuma kĩanda ĩngĩũkire kahora. Rĩu andũ aya negũtũninĩra andũ, either mũndũ akagũthwo akiuma nduka ngari ikahũra na andũ aya negũtũninĩra andũ. Koguo ithuĩ ũrĩa tũngĩũria ona barabara ĩno rĩrĩa ĩraramio yũke ĩkĩrĩtwo bumps ĩkwo andũ aya hoererwo ta ũrĩa kũroeirwo Salga. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa APC Julius Cherogey Gitau nĩrĩtie thirikari gũtabania mĩhang'o ya kwamũrithia andũ kuma mũtitũ-inĩ wa Mau na njĩra ya ũmũndũ. Akĩrĩa arĩ mwena wa Naikuru hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra kathedro njerũ ya kanitha ũcio. Cherogey augĩte harĩ bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na ĩndĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara mĩega ĩkĩrutĩrũra andũ arĩa mahahamĩte mĩtitũ. The policy that people who have settled, maybe illegally or legally, the government has a policy of working out ways and means of preserving the environment by evicting those people who are affected. Therefore, as a church, I would like the government to do the best it can, because eviction is at the discretion of the government to carry on the policy in a very peaceful manner, in a very logical manner, and in a very diplomatic way. We have no objection of government in Hĩndĩ-inĩ rĩu Njoroge augĩte kanitha matirĩ mwena na ũmwe maranyita mbaru wĩgiĩ ũgarũri wa gatiba, na hĩndĩ akauga matirĩ na ũregani o wothe angĩkorwo ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcenjia ihengere imwe cia gatiba. is amended once in a while. So if it is the option time, we have no objection. But if the time is not option, then we have no problem with the amendment of the clauses of the Constitution, which may help Kenyans in one way or the other. Gĩkundi gĩa kũhunjia thayũ kĩa atongoria atumia kĩa Embrace no gĩthiĩte na mbere kũmenereria mũtaratara wa Punguza Mzigo, makiuga arĩa maraũnyita mbaru matirĩ na kĩoneki kĩa ũthii wa na mbere wa bũrũri. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha, matongoretio nĩ ngavana wa Kirinyaga Anne Mumbi na mũnene wa Kitui Charity Ngilu, maugĩte no megũthiĩ na mbere kũhunjia ũrũmwe wa kĩbũrũri. Alipinga akasema hii katiba ni mbaya, lakini sasa ndio mdomo kubwa sana kusema hii katiba ni sawa. Ni nini? What has happened today that you who said this katiba was not good, we sasa unasema ni nzuri? Huyo ni mtu ambaye anataka kupeleka Kenya nyuma. Sisi kina mama wa Kenya tunasema hakuna damu tena ya Mkenya itamwagika. Watu wa Mombasa wamesema watasimama na handshake, si ndio? Hiyo ndio declaration ya Tononoka ya kina mama, na tutaendelea kusema ya kwamba tunasimama na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Ũgĩota ũcio naguo ũrakinyĩrĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Mũrang'a Sabina Wanjiru Chege na ũrĩa warĩ speaker wa Nairobi Beatrice Salashe. Turenda bata wa gũthiĩ kaunti-inĩ itarĩ kaunti citũ, tũkore kũrĩa andũ aitũ makoragwo makaraga biacara, na tuonanie atĩ nĩ mũhoro wa andũ kũnyitanĩra tũrĩ kanua-inĩ tũkĩgira macinani, atwĩra Akenya gũtirĩ Mũkenya mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na mũno nĩtũroria MCs aitũ makĩhĩtũkia ũhoro wa mbirĩra ĩkuo ya Ekuru gũthiĩte Punguza Mzigo mamĩthombe na kinyi, tondũ milioni rauga constituency ta tũkũranga nĩ mũgwanja mpaka wacitithanio constituency igĩrĩ gũkuma ndio moninĩte bũrũri ũyũ waigua mũnene agĩkaya nĩ tondũ mbeca ciothe iria ciarĩ cia gũthiĩ kũrutĩra andũ mawĩra nĩ cia andũ anini moyaga mũndũ athiĩ akĩigĩra. Aikari a itũũra rĩa Kĩmana mwena wa Kajiado ya mũhuro nĩmorĩtie thirikari ya kaunti ĩyo gũthondekera bara ya gũthiĩ Amboseli na ĩrĩa ĩkoretwo ĩthũkĩte ihinda iraya ta ũrĩa mwandĩki witũ Kelvin Kĩmaru aratarĩria.
Gomano gĩa kaunti ĩrĩa igũmagĩrwo nĩ ng'aragu hamwe na wagi wa maĩ gĩtanyĩtwo gũkahanĩka tarĩki 10 mweri wa kenda. Aikari arĩa mahũthagĩra bara ya kuma Kimana gũthiĩ Amboseli makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ihinda iritũ kumana na gũthũka kwa bara ĩno. Area hii ya Amboseli tuko na shida barabara ni mbaya sana, na pia hata kwa watalii pia tunaona inasumbua magari. Hata wakifika hapa mahoteli, kila gari inakuja tu inaangaliwa au inaweza kufa kabisa bila kusaidia wale wageni wako nayo. Sana sana hii imeharibika ni hii ya kutoka mpaka Kimana, hiyo mabarabara naona imekuwa ingine. Aikari ya maugĩte bara ĩno ĩkoretwo ĩkĩmaritũhĩria mĩtũrĩre na makĩria rĩrĩa mbura yakorwo ĩkiura. Mvua ikinyesha watu tunakaa na njaa kwa sababu hakuna mahali ya kupita kwenda sokoni kuleta chakula, kwa sababu barabara ndio mbaya. Kwa sababu hiyo siku tuna mvua inakuja tunakaa tu kwa njaa kwa sababu hakuna barabara. Serikali kama anakuja, serikali akija kwetu hapa naomba kusaidia sisi kwa sababu ya hiyo barabara. Na kuona thikũ 10 itigana gũthondeka bara ĩno, rĩu ageni arĩa magekinyia kĩomaro-inĩ gĩkĩ makaumanĩra gwĩtiria moritũ ma ũthũkangu wa bara ĩno. Wageni akija hii kupita hii barabara utaona aibu kwa sababu fumbi mingi. Wakati ya kiangazi anakoma kwa fumbi, na wakati ya mvua tunakoma tu kwa sababu matope. Hii barabara tunaleta aibu kwa sababu hakuna barabara mzuri. Wageni akija utaona tu aibu kwa sababu barabara ni mbaya. Itengenezee kwa sababu tunaona aibu. Andũ-inĩ hakame mekayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ na mũthia kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia kũgerana ngero ihiko-inĩ. Rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũrĩtio kũhingũra wabici cia gũthomithia mũingĩ watho na njĩra cia gũthingata ihoto, ta ũrĩa mwandĩki witũ Richard Mugo kuma Kirinyaga aratũtirĩhĩra. Act yugite ni andu guteithĩrĩrio na ina structures iria ciagĩrĩire gũkorwo, tondu thaa ici andu arĩa mararuta wĩra ũcio nĩ ikundi tarĩ cia gĩthirikari. Ingĩhinyĩrĩria thirikari establish justice centers, gũkorwo kwĩna mũtaaramu wa kĩwatho ũngĩteithĩrĩria andũ thĩinĩ wa matũra, o ta ũrĩa kwĩna devolution. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ wakiri Kariuki Karanja akĩaria wendi ya gũthomithia mũingĩ maũndũ megiĩ kũhũthĩra watho, kũgitĩra ciana kumana na ekinaĩ, o ũndũ ũmwe na kwĩgita kumana na tharĩko kuma kũrĩ endwa ao, makĩrũmĩrĩra makinya marĩa marĩkĩte kũgathĩkwo kĩwatho, na kũrĩa augĩte namba nene ya mũingĩ bũrũri-inĩ ndĩrĩ na ũtaũku wĩgiĩ mawatho ma kwĩgita kumana na mbara cia kĩmũciĩ mĩciĩ-inĩ kwao. Andũ aitũ mati ũhoro wa mawatho mau, tondũ no ũthiĩ igoti-inĩ na uge mũndũ mũna ũrĩa rĩngĩ mũthuri kana mũtumia waku nĩ arahe mĩkana na no ũheo watho wa kuga mũndũ ũcio ndakana gũkuhĩrĩria. Kariuki ningĩ nĩathingatĩte atongoria a matũra kũnyitaga itemi harĩ kũnina ngucanio cia kĩmũciĩ na iria maita maingĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria andũ arĩa marĩ ithiko-inĩ kũgerana ngero, ũndũ ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene ica ikuhĩ. Tũtigatigĩre thirikari ĩrĩ o yaika. Community leaders nĩ meyũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩguo mahote gwĩta maũndũ maya matanakinya njũragano, tondũ no nginya handũ nĩ harahĩtũkĩte ha mĩario ũgakinya ha ciĩko ta icio. Mũingĩ wa Ngũrũbani nĩguo ũgunĩkĩte kumana na mathomo maya rungu rwa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa kĩthirikari kĩrakũrĩkana ta African Women Global Initiative, na kũrĩa arũme onao morĩtwe kũbũraga riboti ceceni-inĩ cia borithi rĩrĩa mekora makinyamarwo nĩ atumia ao. It is a crime na mũthuri ena right ya kuthie borithi na uripoti na matikehithe. Ngĩribotera Kameme FM kuma kaunti ya Kirinyaga, rĩakwa nĩ Richard Mugo. Mohoro mangĩ ngũkũrehera ciĩhanda thaa 5 njĩtagwo Njogu wa Shida. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Gretsa University. Gretsa University nĩ university njega ĩheanaga mathomo makinyanĩru, ĩkũndũ kwega kwĩna rĩera rĩega rĩa mathomo. Gretsa ĩgũteithagia gũkinyanĩria iroto ciaku. Ũka wĩyandĩkithia intake ya September 2019 ũthomere degree, diploma na certificate kothi-inĩ cia business, computer science, hospitality management, education, health sciences na ingĩ nyingĩ. Na ũthome full time, distance learning, evening, weekends na school based. Ũhoro makĩrĩngĩra rũrenda-inĩ www.gretsauniversity.ac.ke kana wandĩke kiugo Gretsa ũtũme kũrĩ 20133. Thimũ nĩ 0711949006 kana 0703917155. Gretsa University, quality education for the real world. We nĩ John? Presentation yaku ĩhakuhĩ kwambĩrĩria. Ai, wĩ sawa kweli? Ndĩrarĩo nĩ mũtwe ma, ona ndiĩ kana nĩ ngwĩka presentation ĩno. Ndũkamake, ndĩna kĩhonia gĩaku. Take. Panadol Extra. Ĩno nĩ Panadol Extra na ena Optizorb. Ĩingĩraga mwĩrĩ na ihenya na nĩ njega kũnyihia ruo. Ndũkareke ruo rũharaganie maũndũ maku ma bata.
Panadol Extra rĩu ĩthondeketwo na maũgĩ ma kĩrĩu ma Optizorb marĩa mamĩhotithagia kũmumuthũka na ihenya ĩkahota kũhũrana na maruo matiganu na ĩna ũhoti wa kũnina ruo maita 3 makĩria kahinda-inĩ ka ndagĩka 30 cia mbere rĩrĩa ũramĩbatara mũno. Nĩ waruta wĩra mwega mũno. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. O mũthenya wa Sunday Jumapili thaa 4 nginya thaa 7 cemania na timu ĩhotanĩire John Wahianyo na DJ magĩkũnengereria ndigitho ya kĩgoco. Na rĩo Sunday ĩno cemania na John Wahianyo na DJ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Karatina Railway Grounds. Nĩ ndigitho ya kĩgoco Sunday ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma Karatina Railway Grounds thĩinĩ wa the Mega Nyeri County live concert kũhĩtũkĩra Kameme Action Station. Mitambo nĩ ya Kameme kayo kama ige program nĩ itaharĩa muoyo oima mitambo-inĩ etagwo Njogu ya Wachira kana yuma mitambo-inĩ etagwo Njogu ya Wachira na niĩ njĩtagwo Wangũnjiri na rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 17. How are we getting on? No tũrathiĩ na mbere wega na kwĩrathimirwo nĩ Jehova. Menya atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa guothe Ngai atũgagĩrio rĩ kũu nĩ kwereka kĩrĩre gĩake. He dwells in the midst of his praises. No ngĩenda gũkorwo Ngai presence ya Ngai throughout. We handũ wĩna maũndũ, make sure that whatever is happening Ngai nĩ aratũgĩrio. Wangũnjiri nĩho tuma, aca tiho tuma. Tuma mitambo-inĩ ya kwenda kũrora nĩ arĩa maranjarĩria kũhĩtũkĩra email na arĩa manjarĩria kũhĩtũkĩra Facebook ona arĩa maranjarĩria makenete mũno kũhĩtũkĩra 20014. No ngugĩte atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria favor arĩ mweri wa kũhota gũtaũkwo nĩ gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho ma Ngai. Hena ũndũ njĩkĩrire thĩinĩ wa Facebook, wacha nisome hivi. Reke thome haha ũguo mami njĩraga cokera no aria gĩthũngũ kuna kĩthũngũ mingi Kiswahili mingi. Okay. God's grace is his undeserved, unmerited and unmerited favor. Ati wega wa Ngai tũrirwo atĩ nĩ Pastor Margaret Wanjirũ wa Mbũrũ. How are you wakũrĩa Power of Faith? Haya, how are you my sister? I've missed you. Atwĩrire atĩ wega rĩ ũtugi wa Ngai nĩ kĩwega kĩingĩ. It is kĩũndũ kĩingĩ ũguo. Andũ mũthuri ndĩromagĩrĩra ndĩramwĩra the same. Kĩũndũ kĩingĩ hinya mũingĩ mũno ũgakova shadow ũthiũrũrũkĩirie ũgakũnyitĩrĩra. Rĩu rĩ wega ũcio wa Ngai rĩ mũndũ ndaũrutagĩra wĩra nĩgetha ũgĩe. Na wega ũcio noguo wĩtagwo favor, gwĩtĩkĩrĩka. Kana tuge gwĩtĩkĩrĩka nĩ level ĩngĩ ya ũtugi ya grace ĩyo. Na unmerited favor. Why is it unmerited? Tondũ you didn't merit, you didn't do anything to deserve. Gũtirĩ ũndũ atĩ wĩkire mũno nĩgetha wagĩa naguo. And because it is undeserved, na tondũ wa gũkorwo wega ũyũ ti kwĩrutĩra wĩrutanĩrie nĩgetha ũgĩe naguo rĩ, then it is unmerited. Na omwe witũ wĩ mũhuro wa riũa na mũndũ omwe witũ wĩtĩkĩrĩte Kristo Jesu, you qualify for it. Nĩ qualify gũkorwo ũkĩthiĩ through the favor of God. Mũhunjia ũmwe wĩtagwo Joseph Prince nyendete mũno tondũ nĩandutaga ũhoro wa grace ya Ngai mũno rĩ, akiuga undeserved kĩndũ kĩu ũhetwo na ndũrakĩagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo no nĩ waheo. Atĩ mwarimũ aroigĩte arĩa othe mekũnegena kĩrathi nĩ mekũingatwo wiki ĩmwe moke na aciari na mathomwo marĩtwa mao, no handũ ningĩ maingatwo mwarimũ akira na arĩkania na ũhoro ũcio na atarora karatathi. Oiga atĩa atarora karatathi nĩ ariganĩrwo kinya nĩ rekondi ya arĩa mekũnegenete matinaingatwo matinerwo moke na aciari, yet mekwagĩrĩrwo nĩ kũingatwo na maherithio no matinaherithio. Iyo niyo ĩtagwo undeserved favor. Joseph Prince akiuga atĩrĩrĩ, toria computer nyitĩte computer yakwa by the way na ndĩna computer ingĩ gũkũ. I have how many this studio tarahota kunyona we ũthikagĩrĩria wĩna kũnja. I'm controlling how many computers. I'm controlling computer 1 2 3 4 5. Ndĩna computer ithano iria ndĩra control studio ndagĩka ĩno.
ndira control computer ĩrĩa ya kunyonia rwĩmbo wenda kũhũra wekenda gwĩkĩra jingo-inĩ rwa kameme kana gwete ndira mũrathikĩrĩria kameme tũmaũndũ tũngĩ computer ya gũkorwo ĩgĩka maũndũ macio computer ĩno ĩngĩ nĩ ya gũkorwo ĩkĩnyonia thutha wa kũrĩkia rwĩmbo rũrũ nĩkĩ gĩgũcoka koguo niĩ no ngwĩre kuma ndagĩka ĩno kinya ngĩgacokia na inyonagia kinya mathaa ĩgakuonia rwĩmbo rũrũ rũgũthiĩ ndagĩka cigana ũna wekĩraga ka drop gaka gakuga gũkũ nĩ gwa kameme kau kamũingĩ wona wekĩra mũndũ ũngĩ ũkuga aya nĩ wahianywo akiuga ndagĩka ĩno already nĩigĩte hema kũndũ gũgwĩtwo Karatina ngamenya ekũrĩkia kwaria ndagĩka cigana computer ĩno ĩngĩ nĩyo ĩranyonia maũndũ marĩa mothe ndĩreka in the studio ĩrĩ mwena ũyũ ĩrĩa ĩngĩ ndĩnayo haha nĩ yakwa personally nayo ndĩrenda kũrora nayo nĩ raithi mũno kũhota kũrora arĩa mũrabuata ndagĩka ĩno ĩngĩ haha nayo nĩ ĩranyonia email na kũnyonia SMS iria iraingĩra and I'm able to control maya mothe mũhunjia wĩtagwo Joseph Prince akĩaria akiuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa computer ĩkoragwo na access just as a password gives you access to the computer at the computer ĩno yako ingĩhoria na ici cia studio ingĩhorio itangĩũka njĩkĩrĩrwo password tarũ ndirĩ password ya studio ici cia office ici itangĩũka njĩkĩrĩrwo password nĩ safi ĩrĩa hingũraga ho ndingĩhota kũmĩhingũra rĩu niĩ ndĩ password ya gwĩkĩra computer yakwa ona ũngĩũka ho kĩmwana gĩakwa kĩngĩgeria na kairĩtu matingĩhota tondũ ndĩna njĩkĩrĩte password rĩu o ta ũrĩa computer ũtangĩmĩ access ũtarĩ na password rĩ no taguo wĩtĩkio ũtũhotithagia gũthiĩ thĩinĩ wa unmerited favor gwĩtĩkĩrĩka rĩ nigetha ũhote kũactivate gwĩtĩkĩrĩka na ũikarage ta mũndũ mwĩtĩkĩrĩku no thereme thĩinĩ wa gwĩtĩkĩrĩka na maũndũ maku magacĩre thĩinĩ wa gwĩtĩkĩrĩka rĩ there has to be faith no nginyanagia hagĩe wĩtĩkio gũtarĩ wĩtĩkio ndũngĩhota gũkenia Ngai no maandĩko matĩragwo gũtarĩ wĩtĩkio ndũngĩendwo nĩ Ngai hapana nĩ gũtarĩ wĩtĩkio ndangĩhota gũkenia Ngai reke ndũthome Sofita na riganĩrwo nĩgetha andũ arĩa mathikĩrĩirie to the glory of God maandĩko mangĩ mũkiuga atĩrĩ thĩinĩ wa 2 Peter 1:2 Petro wa kerĩ wa mbere 2 wega na thayũ iromũingĩhĩra nĩ ũndũ wa kũmenyana na Ngai ona Jesu mwathani witũ rĩu rĩ hinya wake wa ũngai nĩ ũtũhete kĩrĩa gĩothe gĩtũbataragia nĩguo tũhote gũtũũra muoyo na twĩamũrĩire Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyana nake ũcio watwĩtire tũgĩe na riri wake mwene ona wagĩrĩru cokera rĩngĩ wa Ngũnjiri God's grace is multiplied to us through knowledge wega wa na thayũ iromũingĩhĩra nĩ ũndũ wa kũmenyana na Ngai ona Jesu Kristo the first thing you have to do rĩu rĩ hinya wake wa ũngai nĩ ũtũhete kĩrĩa tũbataraga kĩrĩa gĩothe tũbataranagia everything we want hinya wa ũngai nĩguo tũhete no wega wake na thayũ nĩ itũhotithagia kũmenyana na Ngai wega wake na thayũ ũngĩenda kũmenya favor ĩyo makĩria rĩ no nginyanagia ũgĩe na ũmenyo wa Ngai if you do not have the knowledge of God ndũngĩ understand favor ya Ngai nikĩo andũ amwe matũraga ũguo nĩ Ngai wakũheire ceki na akĩmĩandĩka cirũ wĩtagwo atĩa manĩtwa maku mothe Miriam Wanjiru Muigai kururĩra hau na Muigai nĩ baba wanyu ndagwĩtĩria mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen na hena mwanake PBB ũranjĩrĩte haya tũthiĩ na mbere na itaharĩa muoyo Miriam Wanjiru Muigai ingĩkwandĩkĩra ceki ndagĩka ĩno rĩ ndoe Ngai ndĩmĩandĩke nayo hoye ndĩgandĩka bounce haya ingĩkwandĩkĩra ceki ũtũrage nayo wĩrage andũ rũrĩrĩ wa Ngũnjiri anjikirie ceki ya 20 Ngũnjiri anjikirie ceki ya 20 ũtũre na ceki ĩyo na ndũthiĩte kũmĩtwara bengi na getha ĩtuĩke mbeca ndĩngĩgũteithia nĩguo favor nĩguo hana tũrĩetĩkĩrĩku kwĩ Ngai kũhĩtũkĩra Jesu Kristo ithuothe no mĩtũrĩre ya andũ mĩtũrĩre itũ na ũrĩa tũikaraga tũtihanaine kuri andũ monekaga tarĩ o Ngai araraga kwao aya angĩ okaga gũcera aya angĩ Ngai atindaga kwao nĩkĩ nĩ kũringana na ũrĩa ũretĩkia na kũringana na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũmenya Ngai if you don't read kiugo gĩkĩ mũthikĩrĩria ũngĩaga gũthoma kiugo kĩa Ngai let me show you this Bible ũngĩtũra ugaga wĩna favor
na nduthomaga kiugo kia Ngai tondu hinya wa Ngai kumenya Ngai niguo tumaga tuhote gutaukwo ni favor gwitikirika. Ungiaga kumenya kiugo kia Ngai riu ndure mundu atathomaga nduthikagiriria wendaga gukenio maundu ma gugukenia ukaga guthikagiriria kiugo no kaga guikara thi ukirurumie thiini waku. Andu angi gukihunjio maboekaga tiboekaga ukihunjio kwanja ngania hunjia boekaga njugaga niki tondu the carnal mind is enmity to God. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri meciria ma kinduire ri ni thu ya Ngai. Meciria ma kinduire ona ungegeria kumagutha na kiugo giki matingiteithika na matingikura because carnal mind is enmity to God. No ungienda gukuria favor yaku na kumitheremia ni ta uria mundu ahandaga. Ithuothe tunginyitana nie na Sophie na Shiro wa Muigai Sophie wa Nyike tunyitanire ithuothe tuthie tuhande twirane ni tuhande waru tutige kuhanda waru tuhande mboco na mbura yure biu haria tukuhandaga gutire itegukura cia Shiro ni igukura cia Sophie wa Nyike ni igukura cia Wangũnjiri ni igukura no ni iriku igukura wega muno cio ria wikirire thumu cio ria uri kurire ria cio ria uri meire ni ciake igukura wega gukira cia yangi. What are you saying Wangũnjiri? Favor do ithuothe ni tuhandire koguo ithuothe twina favor ya Ngai. Gutire mundu tari mesha ya wega wa Ngai kuhitukira Kristo Jesu kuma riria Jesu Kristo athire mutharabaini. No riri angi matiri marira favor eyo ona hanini maturaga na ceki niki ni magire gwikira thumu ni magire kumithoma kiugo kia Ngai ni magire kumenya uria Ngai endaga ni magire kwiririria Ngai no ngiaga kwiririria mwathani na wage kwiririria maundu make na kiugo giake ndungikura thiini wa gwitikirika. Muthikiriria maundu ni maingi tuguthie na mbere na gutaukwo ni uhoro wigie favor no tareke nyambe ngurore. Nyihete muno na ndi mbere ya Ngai ngicokia ngatho ni undu waku muthikiriria wa Kameme. Ngakurora thiini wa Facebook na ndamba kuona no ndona mundu gwitwo Jane Ken we kuria mwena wa Dubai da comment kaundu ndona ni wacokia immediately kai ningi wora. Haya Joseph Maina Ngai ndagigwike maundu motugi Mose wapi Saika urajira kuu no Kameme kayo kamwigina niguga thank you bro Ngai arokurathima na kuige na thayo mwena ucio. Mundu gwitwo Boniface wa Shira uranyandikira wi Khartoum Sudan ukanjira we Wangũnjiri wi kirathimo kuri ithui thank you nigu tuteithia ini andu makiuga murayana giathi muraria ndeto iriku kwina mateithikaga matire maiguira hangi ona he muhunjia uranjirire he maundu ndariria kiandika kimenya maundu atoi. Haya mundu gwitwo Boniface wa Shira uranjira geithia ciari akwa Peter wa Shira Njenge na Mrs Nancy Wangui wa Shira APCA Mathia Church kia Ngai Parish thank you muno twi hamwe thank you Boniface wa Shira ndaria thayo wa Kristo thiini waku wi kuu mwena wa Sudan kuhana atia wikarite atia kuu. Haya Shiro Wanjiru wa Ndoro horo waku Wanjiru wa Ndoro nikio tanyandikagira kana wandikite nini itathomaga ni ungenagia muno. Haya mundu gwitwo Joseph Muturi wa kia Matheri thank you Ngai akurathime uranjira mam kiugo ni kiega na turi arathime wengine wapi Sophie azingia mazinapotelea wapi thiini wa Facebook wako wapi wengine wanaendelea mitambo-ini ya Kameme kayo kamwingi ngicokia ngatho ni worathie na mbere na gutwirorera haha ari thaa 3:29 gwa Kameme kayo kamwingi. Nyawira G ni ndakuona nawe thiini wa email good morning mami kiugo ni kiingira thiini witu na Ngai akurathime ukanjira geithia Dorothy Wanjiru na my dad Peter Gatimo agathuthi mukarara Ngai amarathime muno ni Nyawira wa Belgium. Thank you so much Nyawira from Belgium, God bless you so much. Haya Samuel Bogora njira guturathima na ningiga Ngai arogocwo Njoroge Turwa Kandero we mwena wa Eldoret no ni urathie kundu gwitwo Nyahururu Ngai akurathime muno na gutware na thayo ku urathie. Miriam Nduta thank you ni ndona tuhe ithayo Korovas ni ngumirora itari gwa Kameme na getha hote ku prepare for it. Njeri wa gathuri ndacokia ngatho Susan Jenga thank you muno uranjira we mwena uriku Susan Jenga
Dona Seattle imepotea namna gani? Hizi zinapoteaga haraka. Haya, Miri Gigi urajira thegio Ngai akurathime ni undu wa gutuhe kiugo kia Ngai. Elizabeth Kangethe, how are you? Urajira geithia my dad Richard Kangethe kundu gugwitwo kia Michael, thegio muno my sister. Kaka Isaac Mwangi, thegio Ngai arogwika wega. Joan Kigwa urajira thika ne kameme. Gilbert we Washington State ukajira we murathime o kurathimwo. Haya, mundu gwitwo Ndegwa urajira uyu niwe Sophie, ucio niwe Sophie ukwendaga atia wendo ndungi unjire. Haya. Thank you, Ndegwa. Kuria Ben wangojire na kusikia nikiwa Afghanistan. Thank you, ni ciugo cia hinya ngeithiria mami na baba wa Miri meondo. Thank you muno, all the way from Afghanistan, my brother. Ngai akurathime muno makiria. Susan Kuria urajira ndani kabisa ngoiga thank you muno muno ni ndo guthikiriria. Aya, mundu witwo Elizabeth Maina ati this program is a blessing to me. Ngoiga thank you muno. Sonny Bogu urajira Seattle Washington kubarikiwa naye. Ngoiga thank you Ngai agwike wega. Na miketi urajira this smart ngoiga wow, thank you muno muno ni ndakena. We have the favor of God. Musa Bao urajira Goruteto Nyere wa Gojiri represented barikiwa sana. Gladys urajira Saudi Arabia na tuthikagiriria kameme itahane yo kanitha wito wa Gojiri no emuhunjie wito ngoiga ritwa ria Ngai rirogoco amabod. Urajira jitagwo Sami wa Gojiri. Are you telling me that I'm favored of God? Oh na itari wera? Yes, ono tari wera. Agikorwo mwathani atumire murio atukwire turi mehia-ini while we were still sinners, Christ died for us. Tukigia na favor ni undu wa atukwirire ni favor yo tugitikirika kuhitukira mutharafa nikio twagiire favor. Koguo kiambiriria kia favor ni mutharafa. Koguo no korwo nduri na wira tani tukorora maundu macio githe Ngai ndaririe ni ndikwira macio mangi mena kuthutha anyway, it is for next week tondu nitukwaria cia favor throughout. No riri tamaka Ngai akiariria mundu gwitwo Joseph na Yusufu mandiko maigaga ati Ngai ati nake Yusufu ari na Ngai agitikirika ni Ngai ati God was with him, nikuga he had the favor of God. No ta imagine na favor ya Ngai akinyitwo ni aria nyina agikio irima ari na favor. Ali na favor ya Ngai oro uguo akiandikwo kwa Mr. Potiphar. Mutumia wa Potiphar akiona kimwana kiega akiona ni giatuika tuirio twega. Mendaga gukoma nake kia hinya kimwana ni kura kiorire kigitire favor. Koguo favor ni gitagirwo. Kimwana gikiura gigitiga kagoti. Igitiga kagoti gikiura. Na kiora mutumia okiria kira muthuri my husband ati mwana kyo urehete wira guko ekwenda kuni rape mwana kyo yagikio jera. Imagine in prison, no kinye prison mandiko magai makoiga kinye ku Ngai ari hamwe nake. Can you imagine? No kuro we in prison ya mathina marito madu ari makuhinyiririka makwaga wira makwaga mbeca no rio na favor. Favor nditamainagwo ni maundu maria uragerera, nditamainagwo ni kuria urorete na maria maroka thine wa muturire waku. Koguo it doesn't matter what you are going through, it matters what you are going to. Hey, why go to say that again? Ithe Joseph ndari na favor ona irima-ini. Ithe Ngai ndoimirira Mariamu na mwira mutumia favored, muraika wa Ngai. Mutumia we na favor nora agikinyirwo kuragwo naga gwa gukomia mwana Jesu Kristo na favor na ni agire gwa kumukomia makomia Jesu Kristo muharate-ini, yet with the favor of God. Koguo no ugerere maundu marito and yet you are with the favor of God. Ndugecirie favor ati ni agukugitira ndukanone uru ono ngiona uru. Jehova the kihinya kiu kingi no gigakunyitirira no hote gutobora. Wangojirithie na mbere. Gladys Jerry, amen. Even without a job, I have the favor of God. Emi akiriguo. Nidakugoca Ngai wa iguru, nikuria undutite mwathani. Igwai mundu wina favor uria akoragwo ahana. Mundu mwitikiriku kuri Jehova, gutiramakania maria winamo. Mundu okiraga akambiriria kuinira Jehova akamugoca toria turakwirwo rwimbo ni Nyambura kana wa Matha ena ikuru. Dige,
Negwikidira ka mutaboine wa kamemeka Otora mengera ile koro yakwa Nakababane wa lewanike Okemetwa geri maeberu Eberu kage maebengwa Nigane weike anatiamie Nigane wedike renanuni Nigane wedike teyamwana divine influence ya Ngai, supernatural influence around you ni tondu wa kindu gitagwo gwitikirika favor na ndukambiriria tiri wa ngojira ni kwambiriria koina na getha ngie favor apana wiriririe kumenya Ngai, wiriririe gukura thiine wa Ngai, wiriririe kuigua kiugo giake no urege uhoro wa kuboekaga no menye ndakwira favor ni maintainagwo na mitugo miega ithe ndona mundu gwitwo Joseph hau ni tugakinya Sunday dina maundu maingi muno reke mamwe ngaria ukahingura matu ukaigua ta tumire Kenya tatumire goko tatuikarite kundu riera-ini tukiigua kiugo ni maundu maria Jehova apampite thiine wakwa. Let my people know ati nie Ngai ngimarora nyonaga muru wakwa, nyonaga Jesu thiine wao nigetha andu angikorwo thiaga ukahunjirio kihunjio gia gukondemu gia gukuonio uria we kindu kiuru gia gukuonio uria uguthira gia gukuonio uria we Ngai atevata nayo mere hakuna kitu kama hiyo. I am blessed and highly favored. Wokira rucini nduri na kindu muhuko no ukera Ngai ni njui ndi murathime na ngetikirika. Agikorwo Jusufu arari njera mwitikireku na ni njui. Aikorwo mundu gwitwo Mariamu ni agite ha gukoma nyumba yake ni thiini and yet she was swimming in favor. Ladies and gentlemen, my fellow Kenyans, my fellow Christians, favor ni gitagirwo nikio Joseph ateire kibuti akiuga ndingikoma na mutumia uyu ndingithahia mwiri wakwa aca ndikwihia akigitira favor nikio giatumire Danieli oige ici nyama ndikuria ona cia sama wega ona cioneka ciengengu akirega gwithahia akigitira kindu gitagwo favor ya Ngai
atumire mutumia wetagwo Ruthu icio tutigokiaria ndu ikare o mitambo-ini na Ngai agwike maundu ma utugi magigicerura njira. Praise God wa Ngũnjiri. Hoera kairitu gakwa getagwo Ann Rita kana kena brainstorm. Oh yeah, I declare total healing. Na mwitikabia hamwe nani? Ni maundu maria ndioneire no ria Ngai akoretwo akiaria. Ni maundu maria ndioneire tu. Ni maundu maria Ngai aritie na akanyonia marekeka thiini wa this nation. Na riu the victory between yako hari uri na uhotani wa haria uhotani waku we between hari uri na witikio ria winaguo na ku declare ugokera ukeraga andu am highly favored ugokerwo ni urite we wina wira we gwaku guikarite gutira makania. I am blessed and highly favored. Wamenya we murathime ni Ngai ukambiriria kuina ukambiriria kuina uria wa Ngũnjiri arakuinira emukurathimwo ni roho ekuga muno eugi nigetha maroho manyu maikarage meiguite. I declare total healing na niguo hoire na kinya riu tuguthie na mbere na ku declare hinya uria honokanagia no guo honanagia. Ritwa riri ni nene ria gwitwo ciana cia Ngai. Favor is our portion. Uga ameni. Mundu tari na muteithia Ngai waga gukurana rowe gucaira theru aria wehonagia njira matigaikare kametoro yokometwo ni thino. Umenyerere wega igai riria muhetwo ni Ngai ucio nio wira wake wa kurathima aria atheru gatagatĩ-inĩ ga gĩkeno kĩrĩa atheru othe makenaga nĩ roho imaga ũkũrani ũrĩa roho aheanaga. Rĩrĩa mwatuirwo matawa makũmũrĩkagĩra thĩ nĩguo mwatuirwo thamaki atũmĩra makagĩra. Ndungata ici mũmenyage ũtungata ũrĩ na mwene ũrĩa ũmenyaga ũkirĩtie nowe ũmenyaga wĩandĩte. Kũrathimwo nĩ roho etuga mũroe ũũgĩ wĩnyiriei guoko-inĩ gwake kũrĩa kũrĩ na hinya gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ tiga harĩ ũcio mwene thayũ. Mwendi muoyo nĩ kuona ehoania na Mwathani tondũ mũndũ ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩcarĩria. You're tuned to Kameme Kayoka Mwingi. Ũgĩkena nĩ ndungata ĩrĩa ĩyũirwo nĩ roho werũya ndungata ĩyo nĩyo Ngai acũthĩrĩirie. Maciaro mayo maikaraga marigicĩirio nĩ Ngai. Gĩkeno kĩrĩo kĩnene kĩa mũciĩ ũcio wa ũthamaki.
ndungata magacire arayathi nginya muthia theruto kwehutuke Mũkũrathimwo nĩ roho ekuga mũrogĩa na thayũ. Gĩi na thayũ nĩ tondũ twĩna gwĩtĩkĩrĩka. As long as you are swimming in the favor of God. Favor, gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho ma Ngai. Gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Na twatuĩkirie andũ a gwĩtĩkĩrĩka hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie Kristo. Wetĩkia Kristo nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gwĩtĩkĩrĩka. Wangũnjiri Mwathani akumio. Ũmũthĩ ndĩ mũrathime mũno ndĩ baba Ndongo Rwaka. Nĩ Karo wa Kuria. Tuitahainĩ rĩa muoyo na njarahũre family itũ ya Francis Kuria Njoroge me Kiambu Kangoya na my sister nyina wa Brian ye mitambo-inĩ sana nĩ Jeda tũrathimetwo mũno. Aya we watũma message gwa Kameme 20014 ngona nĩ thaa 3 na ndagĩka 47. Ben Kaniaru wa bara nĩkĩ ũranjĩra he Wangũnjiri favor ngakwĩra twĩ nayo no kanjĩra ngeithia andũ a PCA thirime na PCA Kĩmũrĩ na Reverend John Maina Mahinda wa Thogoto Paris thengio muno Paris thengio muno na nginya na Dr. Huku nayo mugeithie thengio muno ari na muthuri murata wakwa na family itu atene na nĩ njui nĩ uthikiririe nĩ njui weteire ngũgweteithe wa Hana are you tuned Mr. Munene Baba Hana we kundu gwĩtwo na nyuki uranjirio thomaga PCA na nyuki kana PCA harĩa Equator macio nĩ njui nĩ ũkũnjĩra kwanyu nĩ kundu gwĩtagwo Ihithe mwena wa Nyeri. I still remember Ihithe ũngeithĩrie nyina wa Hana waterere nĩ mũthikagĩrĩria Kameme bado sijahera hesabiwa Wangũnjiri nisaidie na namba ile inapeano haya we Njogua wa Njira huyu mtu hajahesabiwa kama mimi. Itaha good morning, I'm a fan of the program show, please I want to talk to you Wangũnjiri please we tago James Sophie rethi mweno warie na James wĩigue ũrĩa arenda na hena mũndũ ũranyandĩkĩirio ngĩaranjĩra tũkwĩraga nĩtũrenda gũkwarĩria ũgatũhe andũ aku we kone niĩ wĩrwo nĩ andũ 500 o mũthenya nĩ marenda gũkwarĩria rĩ ũngĩikara thĩ ũmone 500 we korwo nĩwe niĩ ũngĩka atĩa ile ti kũhĩga ũrĩa mũndũ Ngai arĩirie mũndũ gwĩtwo Moses akĩmwĩra wĩra ũyũ nĩ waingĩha nĩ ũgũkũraga delegate. Haya kama ukanyi dereva wa matatu cia Naivas thengio kwĩ Ngai nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ wa Ngũnjiri unatubariki sana ngarajira Ngũnjiri tagwo Margaret hii maneno ya kupotea na hutuabii kule unaenda please hapana ona thũcũrũ nĩ ũmũkagwo Wangũnjiri good morning nĩ mũratagwo wa Karati na wa mũhunjia njara ũrĩa mũtungatĩri witũ Reverend Margaret wa Mbũingarĩ thengio na shirika PCA is back. Thanks for preserving her for your own glory. Thank you. I know she's full of goodies. Yes, I am full of goodies. Uciĩtagwo Tracia Wangari. Ngai akũrathime mũno Tracia nĩ ũndũ wa gũkorwo ũthikĩrĩirie Kameme kayũ ka mũingĩ. Ndĩrenda kũrora arĩa maratũrora kuma kũrĩ Facebook, kũrĩ YouTube. Good morning Wangũnjiri, nisaidie hapa nilichotwa kila kitu juu ya house rent ya 100 hata mke akaenda. Ũrĩhaga nyũmba 100,000 kana nĩkĩ? Kana nĩ kuongerereka ciongererekete igakinya ũguo we Mwangi mutumia agithie ni uratahirwo ni undu wa house rent ya 100,000 rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ na ũnjĩtĩkĩrie tu ndĩkĩũrie ndĩta mutumia wa mũndũ na ndĩta mũkombori na ndĩta mũhunjia ũrĩhaga nyũmba ciringi 100,000 kana nĩ kuongerereka ciongererekete angĩkorwo ũrĩhaga nyũmba ciringi 100,000 na nĩ ũraremwo nĩ kũrĩha uma gĩa kĩbaũ tondu ugukorwo uri ona favor ona wĩnya nyũmba ya kĩbaũ kana wĩna nyũmba ya 5,000 na Mwangi Mwathani tondu ona rĩu wĩ mũtahe ngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Kristo uri ona favor ya Jehova wĩna favor no ũgerere maũndũ maritũ no ũkorwo uri thĩinĩ wa favor nĩ matambũrire Jusufu thutha wa kuma mathĩna-inĩ marĩa arĩ namo. Wangũnjiri kuma ngũthikagĩrĩrie niĩ ũgarũrĩte mũtũrĩre wakwa ũgatuĩka wa kĩrathimo ũyũ niĩ kĩgo wa Kĩnamba Naivasha rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo nĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ acio. Paul Kabaya wa ACK St Mary Gĩthĩga ngeithĩria William Kagotho na mũtumia wake Grace me Gĩthĩga thengio mũno. Wangũnjiri mĩtambo-inĩ njĩtagwo Harrison Thuku wa Kahenya kuma Mombasa ngaiga thengio mũno nĩ gũthikĩrĩria. Good morning Wangũnjiri nĩ Jose kuma Jericho geithia family itũ na Ngai agwĩke wega. Wangũnjiri kota ngĩnyandĩka wĩra gwaku ngũkuage njĩtagwo Jose enda ũnguage Ngai arokũhe wĩra wĩ mwĩtĩkĩrĩku kũrĩ Jehova nĩ ndĩke mwana kĩngĩ itekweheria hau haya. There is another one from YouTube. Tukirora from YouTube rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie program.
Aya na ndarora thini wa YouTube rucini rwa umuthi John Mwiti thengio muno githurai wa Ngũnjiri Ngai akorathime muno. Wow, I am happy gukuona thini wa YouTube Lucy wa Ngũnjiri YouTube thengio muno live on YouTube. Miri wa Ngui uranjira Jesu ni munene arogwika wega ngoiga thengio muno. Bernard Muriuki, my name is Bernard from Embakasi na ndi murathime muno ngoiga thengio. Phyllis Kiali, powerful word mom, keep preaching ngoiga thengio muno. Ani Gatifa Ngai akorathime muno. Josephat Kamau watching from Bahrain and I'm blessed thengio muno Ngai agwike wega. Ben Kariuki Muriuki, welcome back mom. Let's meet at PBB. Thank you muno my brother. Tabitha Wajiko, amen. You are a blessing to us. Roba Maina, tuko pamoja. Asante kwa kuwa kwa YouTube. Sisi wengine tuko huku. Wow, thank you. Watching from Bahrain. Iyo nilikuwa nimesoma Shiko, you are a blessing to me from Saudi Arabia. Gayago ikewega. Florence Joki Kimani urajera kubarikiwa nayo. Josephat kama urajera gayakora thima SK kaharo mwekwega ne Ngai. Tabitha Wajiko oraiga, may the Lord refresh you goiga. Amen. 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 Reka tusome mucamoyo wigwitwo Jesu Kristo nkuhitukira favor yake. Highly favored. Wageithio korio. How are you Ngũnjiri? I'm blessed and highly favored. We mucamo tatiraga. Wetu tanogaga. Uheani utairaga. GP na ngero agukorwo ari umwe wari marakuya kigoco kinene kuria mwena wa Nyeri rucini rwa umuthi maundu magirite kwagira. Reke turihe bill thacia Jehova iguru rianyu utugi wake utumage thutha Ngai eguture Ngai hamwe na ithuĩ ndagatutiga kana tutirike. Turihe bill kidogo. Mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Panadol Extra rĩu ina mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu iwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matiro-inĩ ũmbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Kunyenda mbere ugĩitwo thakame nĩũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ingĩtũũra muoyo na nganakue no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwonage na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ukaria
na igoro na gikeno kĩingĩ gĩtarathira ndarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ikuona na maitho makoro yakwa mũciĩ mũtheru amwe na thũmbĩ yakwa ĩna riri mũingĩ no keki mũingĩ na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwanindĩire ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matiro-inĩ mũbira ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ingĩtũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga nĩkũgĩgathira tũtibonawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ na igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtarathira ndarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ Gotire mwendani gokera uyu
Jehova Ngai rogocwo Jesu mwendani Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro mehia nĩ waninĩire mũhonokia waku ũkĩhonokia reke ngwĩre rĩrĩa twetĩkĩrire kũrekerwo mehia na rĩrĩa Kristo athire mũtharaba-inĩ thutha wake gũkua mũtharaba-inĩ nĩho favor yakũrire. In the Old Testament wagũnjiri matiarĩ na favor, they had the favor, but let me tell you matingĩahotire gũ sustain favor ĩyo nĩ ũndũ wa mehia mao. No ithuĩ mũtharaba-inĩ twarekeirwo marĩa twĩkĩte na marĩa tũgeka mothe nĩ tũrekeirwo tũkagĩa na favor. Ngĩigua rwĩmbo rũrũ ndaigua ndatũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩngĩ Jerry kuma Three Stones TV ũkamenyithia atĩ mũrata wakwa gwĩtwo Rose Kĩmotho nĩ arakwĩrĩirwo nĩ brother yake Madam Rose Kĩmotho. Najua umenitafuta mami, jikarĩte mĩtambo-inĩ gwa kameme nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũkĩhe opportunity atĩ nĩ ũgũthomithia na niĩ njũke gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Madam Rose Kĩmotho, ndaria thayũ ngoro-inĩ yaku na family yaku yothe nĩ ũndũ wa gũkwĩrwo nĩ Ngumo Senior. Ngumo Senior nĩ mũrata wakwa anaruta wĩra gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Details ndirĩ nacio, no yo nĩyo information ĩrĩa ndaheo. Ũrĩa wahe information nĩ mũndũ ndĩretĩkia ndangĩhĩtia mũno mũno makĩria Jerry kuma Three Stones. Ngumo Senior mũrata wakwa, hurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Madam Rose and the entire family, Madam Mary Mukindia and mami nyuothe thayũ wa Kristo nĩguo twamwĩtĩria na arĩa angĩ othe makwĩrĩirwo moko-inĩ ma Ngai ndamũheana nĩ tondũ favor ĩtũtrecaga kinya rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ na rĩu moko-inĩ ma Ngai nĩho tũrĩ. Niĩ na thikĩrĩria kameme na ithuothe Jehova mweri ũyũ tũgũtobora nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ ũndũ wa favor. Mweri ũyũ tũgũtobora nĩ ũndũ wa hinya waku, nĩ twakwĩhoka na twakwĩrĩgĩrĩra tondũ arĩa othe mana kũrongoria na mana kwĩhoka matirĩ maconoka na ithuĩ tũtigaconoka. Twarana na ithuĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Thiĩ mũka activate favor makanitha-inĩ, ciũngano-inĩ na mũtigacererwo. Tha cia Ngai igũrũ rĩanyu. Tuonane coming Sunday, Ngai atũkinyanĩria. Njĩtagwo Lucy Wangũnjiri. Ukumithio ni Petans Institute of Business Studies magikwira we are the vessel to your dreams. Hihi ni ukoretwo ukiyuria uthomera kothi ĩrĩkũ ndukamake PIBS nitukunyita guoko twikuhe career guidance pep talk ya ukothia kwimenya uria ukuharia muturire waku wambatire to the next level. PIBS kwenda professional na technical courses hamwe na urutani wa practicals. Our lecturers ni highly competent and qualified. Niturakuhe achieve your dreams admission offer ya 20% uga Kiambu, Limuru, Thika campus, Naikuru na Githurai 45. Uthomithio na state-of-the-art facilities. Petans Institute of Business Studies. September intake no irathie na mbere kwigwatira admission offer. Andika kiugo PIBS utume kuri 40855 SMS itari marĩhi kana ũhũre thimũ namba 0707 490 390 kana 0706 212101.